no guthie na mbere na mihango yo ya gukiona mwĩrĩ President Uhuru Kenyatta na family yake First Lady Margaret Kenyatta na family ya mutigaire Mwai Kibaki one makoro makirikia gukiona mwĩrĩ na mbica ni hingo ciragithie na mbere Dona President mundu gwitwo former Vice President eho Deputy President nake ali hau kwina speakers eri ni dona nao meku kogwo nogienagia wabere President abakoro akoro akehera handu-ini hau kahinda gatari kunene ni tukuona akiuma kuma cikaro cia mbunge na no wega nguririkanie mwiroreri witu gwi kindu gitagwo presidential standard ni kuririkana riria twiriga kuona mathiko ma retired President Daniel Arap Moi akua presidential standard yake yari publish presidential standard ya President Mwai Kibaki the late ni white na mugaru na mavururi maria mange mathe presidential standard ya vururi wa Kenya isaguragwo ni the president elect noe osaguraga presidential standard yake na uduria wale wako makania muno ni ate President Mwai Kibaki mutigaire asagurire presidential standard yake ikoro ya white nikiorona haria kometio hena ekiritwo white vedero ya white presidential standard yake asagurire ikoro ya white agisoka gatagati hagekirwo go ya vururi na hagisoka hagekirwo branches igire cia olive signifying peace na kiuga iyo niyo agenda ikoro a presidential standard yake na gwa kahinda ka miaka 5 vururi wa Kenya no ageire na thayo muingi muno Deputy President na Kenhigo arakiona mwĩrĩ na gukorwo aikiruta iteo ciake cia muico kurikana ni muthuri makorirwo nyingi magitwarana muno ngeririkana 2007 2008 ni maikarire muno na miario yari miraihu okugo ni andu makioine wakahinda kinuthia mbogwa na kenwe oikuria State House na kumanagia na hau ari angi othe riu makirikuo ginya mundu gwitwo former Vice President Kalonzo Musyoka nitukiona ginya speaker eri commanders aria meho nikuona gikiro kiria ki hau ni kuma brigadier kwambata ni gikiro gya kuma brigadier gogithii iguru aria nao maraikaria mwĩrĩ matingikorwo methe wa gikiro kia kano kogwo ni gikiro gya kano aria maguikaria mwĩrĩ ana mathiururukiirie mwĩrĩ ucio matekurora migongo yao ihukeirio mwĩrĩ ni gikiro gya kano na nogienagia nao me hau mituriro ya mishiga yao ikoro iroretio the iyo ni kumaanisha there is a fallen commander urikitie gukua na nogiengia mituriro yao ikoro iroretio na thi gwa kahinda onogirora govia ciao uria ciikiragwo megwikira govia pio ikomete hakuhe na maitho and one of the brigadiers one of the generals. He's a 2-star general. Makiruta iteo ciao nido akihurira general, a fallen general akihurirwo tharutia. Service commanders, all of them. Two-star generals nio marathi na mbere cionake ni Inspector General of Police ucionake ni Deputy Inspector General in charge of regular police arumireiro ni mbadi niwe unyitireire
General Badi nwe urugamire kuria NMS Army Commander nake akiruta usio nake ni Deputy Inspector General in charge wa Administration Police. Deputy Inspector General urugamire kitengo usio no prisons, I'm sorry. Ni leader wa majority Korea Bunge na Senate minority magikiruta now their last respects. Chief Justice Martha Koome nake ekirite matonyo na mena deputy wake na mena kirena registrar o the mekirite matonyo mao mawira na former vice president Kalonzo Musyoka monoyo ginu kuna president nake narikia kuma bunge. Former vice president Kalonzo Musyoka ali vice president wa mzee Kibaki wa kahida ka miaka 5. Usio damura dona hanata le Christine Pratt, if I'm not wrong. The sister ya Elia Guru, Huru President Uhuru Kenyatta. How now ministers now magageto dona Matiangi ni dona ministers all the Eugene Omalo Eho ni dona nominated MP Minor Commander na Minister Betty Maina nake alioho Joe Mushero nake alioho ni ma minister amatiganite riu ni hingo ni kahida kao ga gukorwo magikihana iteo cia muico kuri mutigaire President Mwai Kibaki. Kumanagia na hau andu matiganite ni megwikorwo atongoria matiganite dignitaries ambassadors na nimekoyo kanya kao muthenya wa muthi Tobiko ndamu na hau Monica Juma uria wari muthenya umwe munene witu guku Farida Karune riu niwe minister wa migunda nake ni akorwo James Macharia nake hau kugo kumanagia na haha ni atongoria matiganite different ministers magoha nake no cio Peter Munya Rachel Omamo nake ni damuona Mutula Kilonzo Jr. Muthuri ucio ukuna hau ni muthuri ogwitwo Karangi ni ukurikana Karangi ni maruti General Karangi niwe waheirwo mandate ni President Mwai Kibaki CDF wake niwe waheirwo mandate ni President Mwai Kibaki makorwo makiingira kundu gugwitwo Sumari ni gurikana tukiingira kundu ku Sumari General Karangi nie na timu yakwa ni atuheire almost an hour agitwira uria maundu maria tuku expect go mbere majaji matiganite namo no maragithie na mbere na okiruta rambirambi cia muico kana last respects mudomwe wale de hope nego korogyo na haha ni former Chief Justice ni kurikana tiga maraga Willy Mutunga
Willy Mutunga ni mundu nake former chief justice ni ukuririkana ginya riri cira uri cokio riko former chief justice no riuga asa ino niyo mitaratara iria tukuhuthira ni ukuririkana Willy Mutunga ari mwe aria mari meciria make mari matiganu muno na mari ndu aria angi okire agicenjia nginya mihumbire yao na maundu maria mangi no aya mokite ni aria metagwo the traditional judges o mendete kurumira the traditional way kuo nejo ni mwe wale gikorwo ngienda kuona ayuka kuruta last respects yake army commanders na generals magaithie na mbere na goke hena last respects na togoria ngurani twina 1-star generals how twina 2-star generals how 3-star generals twina army commander twina ndakorogona navy commander ndakorogona air force commander o the makiana iteo ciao how cia mwisho Kenya Forest Commanders ona ni drama ona koguo kumanagia na haru hatikiri ndungi no guthime guthie na mbere na kumanagia na hau riu no guthima guthie na mbere na gukiruta iteo ciao cia mwisho mundu uria wigikiro gia thi muno uria gwa kahinda gaka drone witikirite gukorwo hau gukorwo agitungata ni sergeant gikiro gia sergeant thiini wa army kumanagia na hau magathie mambatite ni ogwiciria maragithie na mbere na mawira maria marathie na mbere ku nituguthie tugikiroraga na no tuguthie tugimucokagia kuria mwena wa mbunge o tukiroraga ni atia kurathie na mbere ni ndona andu ingi muno ona SMS ni makiuria hekiritwo white niki hekiritwo white tondu iyo nio yari presidential standard ya mzee Mwai Kibaki presidential standard thiini wa bururi wa Kenya unlike mavururi maria mangi presidential standard sikoragwo igicagurwo ni president elect kwa muhano president urio gukorwo akigira wa gatano wa bururi uyu riria agatuika ni president elect noe ukareherwo different colors akorwo agicagura na mzee Mwai Kibaki riria areheirwo presidential standards yake athurire white na agicoka hau gatagati hagikirwo ngo ya bururi hagicoka hagikirwo 2 olive branches mwena-ine signifying peace niguo ikorwo na thayo mwingi muno especially miaka 5 ya mbere aigira ni kwagire na thayo mwingi muno no gwituika nyingi kumanagia na hau miaka eno ingi 5 ya wathani wake ni kwagire na maundu maingi noguo Kenya iri soka igire ginya kuria Sumari noguo turigia na post election violence na maundu mangi mokire merehete no ni muthuri ukuririkanwo na kurugama gwake na gukorwo agitetera thayo uria twaragia uhoro waguo tugithie na mbere muruti Njenga tukiririkana muthuri we kwanje wi thiini wa sector ya githomo na no uga ati amuruteirie uhoro uria wa guthii kuoyaga mbeca kwa DV nginya riria riu ni mukota kwihingurira account cia account reke gwire hindi andu mathia Saturday kuoya mbeca kwa DC na no kinyime aheo mbeca cash ona hatiri kanya mungitigia arimu mahuthagira mbia ciothe kibakiririo kire agithondeka economy mabengi ni mokomoka gucaria andu mahingure gutiri mundu witagio ona ndu kuhingura account hirio mundu etagio 10,000 ka undu ucio ungi Kibaki niwe waigananirie mishara ya arimu na aruti a wira thirikari yangi tondu mbere eo mwalimu wa job group R aheagwo 42 muruti wa wira wa thirikari aheagwo 127 ni ria ndathire tukera arimu ati ona ithu twa kuheo 127 matietekagia maigaga twe arimu turi andu aingi muno na ngwichire kimatuhete gitio tondu twatarikanire no horo ucio tugikora aria thirikari ni aria mari ku hindi ni Uhuru ni wari Minister of Finance Damasati ni wari Minister of Public Service na magitikania ati ona arimu ni magiro kwa mushara ucio
na niwe warutire arimu ungethire mikutano ya arimu wakoraga andu aingi arimu kana maithikiri umuthi uyu ni undu wa Kibaki ni undu wa kuiganania mushara ucio wa arimu ndungithie mukutano wa arimu ona ndungiona parking ona he macukuru mamwe riu marerwo mapaki ngari outside ni undu wa kwaga parking kuthi ni acokirie gitio kia arimu kiria giakoragwo hau tene na riria ndirathie gucaria kura thiini wa Kabete ni ndirera aikaria Kabete maundu maria mareciragia matingĩhotekeka no mahotekeke ngamera ati githomo kiagirwo ko 100% free gutiri mwana ono mwagirwo kuhe school fees no guo Kibaki no nanirie riria arehire free primary education ciana milioni nima ikingira kicukuru thirikari ya Uhuru ni rehete uhoro wa 100% transitions na ndira andu tiga ni buici uria uraiyo bia macukuru no kuhotekeke ati gutiri mwana ono mwagirwo kurihwo na nduru joke njuge atiriri githomo turacenjirie iroka CBC ciana aciari a ciana ire maracakaya ati ciana ni iragwire gutiri mwana gutiri mundu ngarana wombitwo atari bata mundu uria atari bata thiini wothe niguo ndirera andu Akabete no githayo na muragani andu aya ongi othe me bata na gutiri mundu wi cukuru ugwa kigeri tondu Ngai ombire mundu na talent yake ni ndari mugi muno na mathabu na ki no nginjira ati ndugame nyinire andu ndaci ndingihota gugu mundu ucio ngihota kuina ndaci ucio niwe turacaria thiini wa CBC gugu andu Akabete maikare mamenyete ati tariu BBI iraigaga mwana wothe aheo ciringi 95 wa Garissa wa Wajir wa Kakamega wa Kiambu no nducio ni andu mageciria ati nducio ndungihotekeka no nducio ni kuhotekeka gugu tweka election mweri 9 wa kanana twathura thirikari ya Azimio ya Raila Odinga mwana wothe wa Kabete akahewa basari ya 95 mwana wothe wa Garissa akahewa 95 tondu gutire mwana wa ndana wa mugongo ni ndiramera maundu macio na matiretikia ati uguo no kuhotekeke no uguo no Kibaki ni aratunirie hatire maundu matangihotekeka tondu bururi uyu mbeca nyingi muno mbeca ni kuyo ciago na twathie thirikari-ini twathurwo tuthie thiini wa parliament tukurehe mitaratara githomo gikorwo 100% free na giakorwo ki 100% free ciana iria ni undu wa CBC tondu thirikari ya Azimio iraiga ndigucokia 844 thirikari ingi ya Kenya Kwanza yagi ni gucokia tondu ku ni kuo marari na mitugo miuru ya uhoro wa kuigerio uhoro wa kuia aciari na mabuku itondo ngithie makampani macio marutaga ni kuona makampani no raugo we umwe wa aria maturite thiini wa sector ya githomo gwa kahinda kanene ni guo tura uhoro wa icio wa igerio uhoro ucio ni wi andu aria marutite wira ucio wa icio igerio tondu mundu ta Kibaki ni mundu ari mungi muno anyita mai anyita division 1 no Kibaki ndanaima gitwo doctor tondu ni ndungi ndagigia na time ati ni gutuika doctor na wira uria arutaga wa kwikate wa guthuria bururi andu aya mwena uria wa tanga icio uraigua mundu aturathiruka guku gacoka ukaigua kigero thumbi ya doctor ni wici mutheri guguo ri tuhe gitio githomo magatuthukiria githomo na icio igerio magacoka makanyita magatuthukiria githomo na uhoro wa icio wa mabuku ati ibuku riranyitwo nie githoma ri twahe ibuku retagwo safari book riria rathomire my brother uria wari miaka 10 mbere yakwa uria ndathomire nario no maranyitaga ibuku mikoreno chapter 1 igatwara chapter 4 chapter 4 igatwara chapter 1 igathiurukio guo gwatuika ni annual additions ati mwana arakua mabuku na mondo na ni mabuku matatu gwiciria nikio mareciagia uhoro wa hurubaru tondu kuria turarorete ciana ingirathi ya cukuru na hurubaru
mitugo yo niyo iratumire tuthengie sociali tondu sociali arari butu-ini iyo ya guthondeka ku print mabuku ari company iyo na ni wakimenya murengo aria yakiri tondu yakigwa ni gutuika CS wa education tumenye ati twarega guthura thirikari ya Simio bururi ugucoka na kuria wake choke njire mundu wa gikari ya gatagati arore maimiriro makigerio kira kaimire mone ciana citu cianake ati macukuru ma provinces maria mangi mothe ciana cianake irani nyingi gwi ciana ciritu nimeyurie niki gitumi kiratumire ciana cia Central Province ati ciana cianake itu ni cirari nyinyi ciana ciritu irari nyingi although ni marekire wega muno gitumi ni twanangirwo ciana citu cianake na kuregerwo njohi buthu no ucio ni mubango ikaritwo handu iyo ni thirikari turathura ihenetie anake itu mathure thirikari iyo iri gutucokia ki twanangirwo ciana citu cianake na nikio na maimiriro macio nijue ni tugucoka he maumirira macio na ndronire by the way a very sad thing ati thiini wa Mount Kenya mwana uria urari mbere muno na sciences stogoretio ni chemistry na C+ acio gyo the mokite D-, D+, mathiete uguo ono arari hanene muno uria ura iguru muno thiini wa Mount Kenya kumaanisha kaida geguka Mount Kenya marigitari tutikomona for a couple of whatever tutikomona tugicoka kuririkana muthuri uyu ni muthuri ukurikanwa nyingi na kurugama gwake gwa family ikurugama na family kurikana nginya gikauma oke auge I have only one wife na inyu murandika mohoro guku gutinda mukiuga ati kwina atumia angi na kuuja mumenye I have only one dear wife so kemurikano hanini na wedi wake wa family gwiciana nikyo nginya ari ukaginya oe githomo muthoni gwiciria mugathe Kibaki hindi ria aingirire akenya ingi ni magire na shock tondu twamenyerete mutigaire moi utatuonetie uhoro cio wa family ona Kenyans aingi matioi role ya first lady tondu tutiakionete hihi no ngaria makiri kuo kabere hindi ya Kenyatta no ngugari kare andu aingi mationete role ingikorwo hana atia ya first lady kana first family ingikorwo ikibehave atia no juge mutigaire na ona Mama Lucy ona Kenya playire role yari nene muno na he kumwe ona misunderstoodirwo ni andu na no ukorwo twa mu misunderstandaga tondu tutionete hau kabere muhiano kana hihi conduct ya first lady igikorwo hana atia tondu kijuge siasa ni controversial muno na kuona uria tondu Kibaki aturite struggle ini ya gutuika president tondu ni akigeretie maita o maige na mathina maria makiri ku hindi ya Moi wacoka wone riu ni agikarira giti riu Lucy ni ekora niwe first lady gutire na orientation tondu tigatari uguo hihi no juge Margaret Kenyatta ni ari na some orientation tondu ni akionete uria family ya mutigaire mweshimwa Mwai Kibaki yaikaraga na no juge otaguo uga ni ati uhoro cio Mwai Kibaki ni aurehire haha mbere ya andu uhoro wa family na tukonaga hindi ciothe me kanitha ukona ina function the family is there na tigani andu hihi andu mangipuza uhoro cio ri uhoro cio ni no juge ni wafata muno especially at a time where kwena struggles kwena struggles nyingi muno na andu matiramenya what to put first or na politicians aingi twera gwatiriri umenye horo wa ku balance between family and between career and between your politics and so on and so forth na gwiciria otoguo uga ni atiriri tondu gicirio horo wa githomo no ria Mwai Kibaki oire horo cio no rito munene muno tondu maundu maingi tugaga ni maundu ma political goodwill na political goodwill ino ri muno makiria no juge Kibaki ni a set example nene muno ya certain goodwill ona to mwena-ini wa githomo ona mwena-ini wa wira tondu no wone mawira maria maingi muno marutikire na ungiona wira urarutika especially after kwa kahinda kanene muno meka 24 Kenya tutioi horo wa kuruta wira ni urikane uhoro wa civil service wali ati mundu agokaga curia igoti akehera na agathie no uhoro wa climate setting na atmosphere ya kugate we ni wacagurwo haha and it's about deliverables na tukona
after so many years gutire kwa rutwo wira tondu wira ri ti president we wika urutagwo ni andu aige president wira wake ni ku breathe atmosphere yo na uhoro cio wa go set pace na tone ya organization at this is the tone I'm setting ni ndreda I want results ndreda wira ruteke ndreda and I can say that ona hihi thirikari ya Uhuru ni mara inheritire maundu maingi muno in terms of climate setting tondu twari kunene muno in public service hindi ya Moi ona we no uririkane ati ni ugiathire handu weterere ginya mathaa matatu ginya mathaa mana na mwenye gite ndari ho no kigoti kiho ndari ho na ni mathaini ma wira koguo ni no credit mutigaine Mwai Kibaki no horo cio wa kucokia utenda kazi thiini wa public service uhoro wakuite fiu na horo ne watugeirio muno ni horo wakuga ati muruti wira wa thirikari no ena murengo maundu make makando areka na kuunja ena biashara ciake tondu hihi gutiari na uhoro wa kurania ciuria gutiari no uhoro wa what result are expected rimwe immediately after Kibaki oka deuragia tiriri hihi andu aria marutithanagia wira na Moi ni marathunguka mabara-ini maya makona ni mareuria ni he ciuria mareuria o yenyewe magera barabara-ini ino makeuria tiriri kai matareuria ona ithu tureuria tiriri maturaga ku kana mekaga atia na mbia cia andu tondu maya ni maundu marekekire tukionaga iganda cigioka cikirugama andu makiambiriria kurihwo ni pairetram na cai na ki andu makiambiriria kurihwo so I think no twende hi gwiciria uhoro wa kulan from Kibaki public service ri ahotire kumiokiria atia itho tari wona ni wonaga nginya kanjo andu makiuga uhoro wa kanjo ya Nairobi it's about the mentality tondu ni turonire ona korona heane muhiano na hindi ya Kidero no coke wone hindi ya Sonko mutongoria ucio waikarira giti kiu ri toni iria aguset agoro asset toni okora na mikato na ki mumenye miake we tano ni oguo guguthi uguo niguo mugo survive tondu gutire mundu uria mwagiriire gwitigira na mundu uria wagiriire ni guset tone iyo ni tone iria asset so that ona inywe wira wanyu ri ni kumucariria mikato inywe enyewe wira wanyu ni guka na kumwira kwina kipindi haha kipindi kirathi koguo ni ukuona mutigaire Kibaki ni ari na uigiririki muno makiria no kona ungikinya ni ati andu maratuire ho miaka 24 na gutirari no ruti wa wira no riu ni oka and within 1-2 years andu makiona bururi ni wacenjia na ni wacenjia fiuri ungikiuga ni kina uyu ari muthuri muhoreri ndungikiuga ni andu aria tondu Kibaki tutimui na atiriri na ta mundu takarisa maitha uria athungukaga na ta mundu ta micuki uria athungukaga kiroraga uruti wa wira so behind the doors ri maybe ni ari na a way of finding out uria wira urathie na mbere kana ni afuatagirira although ndiokire in the limelight tondu okire ta mundu tu muhoreri ona tutikire tuona an outspart in public kati yake na ma minister ake uhoro cio kariga na no twende muno makire twirute nake uhoro wa go cause the public service to work for the people na gukorwo mena the culture of results ni uhoro wa bata muno ni jeni tukurania haha ne demystify kindu gigwitwo president ati kumanagia ithuire ria tugikurana kuma ria tuoe in fact ko kaine Moi was synonymous to koranagio Moi wa Egypt etagwo Moi wa Uganda etagwo no mundu etwo Kibaki mutigaire agioka akidemystify presidency muno no adeto na tondu no higiire maundu maya ma economy muno ningi agicoka agioka akiuga ate kulipa ushuru ni kujitegemea we kiari ria tuoi igicenjia ne koruru ni kiari ona ira interact na andu muno hana hwatia meciria makuna ukirora economy ito ginya haha muthuriti mwethi augate riu loans were being hooked go kataru goko gwitu gwatura to tent na goko thutha vengi no ekiume no egigoka kumuthaitha uyu ya loan mucenjeria wake wa economy Kibaki oya thirikari gwiciria kuri maundu meri macenjirie immediately na ni wega njoke na thutha njenga njuge ni ndarerirwo na ngithoma hingo ya Moi oguo auga tuoe Moi oguo ciana ciothe iria ciaciarirwo in the 70s and the 80s tuoe thirikari ya Moi na ni twakinyite handu tugeciria bururi uikaraga uria tuonaga bururi wa Kenya uha barabara ciena marima university ciana ciaturaga igomaga kundu arimi matarihagwo
na maundu maria mothe tuonaga na Kibaki oka no tuge niwe no tumwite architect kana mucori wa economy njeru ya bururi wa Kenya na hari maundu meri muno megie economy tukumuririkana muno namo undu wa mbere ni kwamba guthondeka KRA tukianjia kuungania magoti maitu akitwira uhoro wa kulipa ushuru ni kujitegemea KRA yaturaga ihanaga irima ria nduma kuona etagwo road license na kuriha magoti maundu mothe mari maundu maritu muno na gituma a Kenya othe metikire ati tutingia kabururi tungiaga kuriha magoti twanjirie kuigua horo wa kiugo trillion na thirikari ya Kibaki tunganagia tu magoti tunini muno bilioni 400 bilioni 500 tugiuka niho twanjirie kuigua horo wa trillion undu uria ungi Kibaki ekire wa bata muno ni uhoro wa guthondeka banking system itu tondu mungiririkana banking system itu kana financial system itu yari tokora mutheri bengi iria nyingi ciahuthagirwo ni itonga gukomba mbeca matari na mibango ya kuriha na ni wega tugwete bengi iria ciari cia bururi hingo yo ta bengi ta National Bank bengi ta Kenya Commercial Bank ciaturite ihuthiritwo kuheana maroni matawangite kuriwo na maruta macio oka akigeria guthondeka horo wa banking system itu bengi iria turona umuthi ta Equity Bank ta Cooperative Bank bengi iria ingi citu tuonete cinenehete ta Kenya Commercial Bank kana KCB cianjirie kugia na mwihoko na kurumuka thirikari ya Kibaki yoka uguo horo wa ku fix banking system naguo ni undu tungiuga muno na neho twanjirie kuona ati bengi ni cianjia kumira na kuhe mwana inchi wa kawaida ni cianjia kuhe wajiku tubeca ahuria biashara ya nini makenjia kuhe mbeca uguo wagweta tuonaga bengi igithondeka tuhema kuria mawabici ni kwa twarutaga mawira ugithaithwo oe 500,000 ugithaithwo oe milioni 1 na gutire kindu kingi urabatara kuonekania no no pay slip na ni tuitenetene roni rwaheagwo itho tware mugunda mugunda ucio ucurio na mathina taito na kugia mathina maingi muno tukianjia kuona ati bururi ni kwagia na possible na ire economy yanjirie ku flow tukianjia kuitikia ta Kenya na ni honire andu makianjia kugura mitoka to ni kwagia ni kwagia mbeca andu makianjia kugura nyumba uhoro wa real estate boom turaririria gutiri mu Kenya wa kawaida weciragia no agie kanyumba gake gutiri mu biashara weciragia no ake ka flat gutiri mundu weciragia ona uhoro wa kugura broti naki mothe ni maciaro this heightened economic activity twanjirie kuona mari maciaro ma Kibaki gutwanjia gutwira atiriri you can do it no tuhote twatulite tuumite handu tweciragia tutingikatia tutingihota ugu ithu no tuge niwe waleire foundation ya economy na economy ono erokire gwakwo ni mugathe president Uhuru Muigai wa Kenyatta mari na deputy president William Ruto tamu yao ya mbere makihana na utamoerera wira ucio na njira njega tamu yake ri tutikwaria ciao muno to ni tuwi niho ngucanio yageire na ni tuibe pango meigi na mitaratara meigi ya thirikari iria twacereirwo ni ageni aria mokire matari party ya thirikari ya twathondekete ya Jubilee tukimeheria cio tutigana adocio tutigana kai turikana muthuri uyu ni utrauga kioneki kihau niho kioneki hana kianjirie gigituba no turi na mwihoko atiriri tondu riu muthuri uyu ni atutiga ni tukugia na time ya reflect na tugira hatuka ku reflect maundu maria mega mothe make moy na twirute tatongoria atiriri muthuri uyu ni maundu mariku arugamirire thayu arugamirire horo wa uthii wa na mbere ti muthuri wari mwiyendi ni muthuri wendaga kuona Kenya igithie na mbere no ririkane njenga muthuri ndari kinya institution imwe aratigire itagwo Kibaki gutire Kibaki University gutire Kibaki Hospital gutire Kibaki Road no anga na tukumuhe maundu macio ta legacy yake na division na nwende ona ahurukite division macio maundu maria angie ona thikaro ni aregire itu iri yake na ni project yake nene muno uguo ni muthuri atutigire kutuonia atiriri ati bururi ni munene gukira mundu kiumbe na kwa tongoria aitu ona igona turathie thiini wa githurano kwa mutongoria nwetikira ati bururi ni munene gukira mundu kiumbe tondu kuria atongoria thiku ici maratuonia ta matangienda ta bururi ta bururi tario yatwara matingienda ihinda ria uria thira
makihurukira muthea hurukire wega na akihera in the background ya ni wega atongoria itu mamenye ati bururi niguo munene kumakira na twitikirie ati ihinda ri twathie thiini wa githurano atongoria Ngai agutuhe tumathure tumetikire na tuhote gutwarithia bururi witu na mbere. Could demystify the presidency? Otu wigwa tukiuga ithuothe tugithoma kahinda kau tuoe president niwe na kuma Ngai tucoka gwi president witu riu tugacoka tugoka ithu angi twi guku muthuri ni demystify the presidency muno na wavicio ya president o ati na kianjia ku digitize maundu and I'm sure ona githomo-ine maundu maingi ni ma digitizirwo tukianjia kuona civil servants twamoname civil no servant kiugo kiu servant tutiakiona muno tukona riu andu aya nio magio no korwo magitutumikira ithue uria president Kibaki ekire president ekire nia thegirie politics ati Moi ekire politics miaka 24 negu aturathiruka bururi uyu ni ngurika twiciana angiatuikire ni arahatukira handu ta wangi twiragwo tware raini macukuru ta matandatu mare raini mamwirorere twakituka bururi ukithuka wathukire ni undu oguo gwika politics miaka yothe ati hatiari hindi ya kuruta wira Kibaki niguo okire agituonia bufata ni kuruta wira okorwo ta macukuru ona arimu makiremwo ni kuruta wira hindi ya Moi tondu meciragia uria mundu macukuru athie karuta kabiacara gake mitaratara yarehirwo ni Kibaki gukiriho nyamu cietagwo tipad cia ku assess mwarimu uria aruta wira otogwa a introduce uhoro wa performance contract thini wake wa civil servant no gukure thukuru kwa introduce na niguo wonire macukuru ma public makenjia ku perform way better than even the private schools kuoguo uhoro ucio wa gutuika tuthekagirwo mabũrũri maria mangi ati twi bũrũri wa gwika politics from tondu ithuĩ twĩkaga ũguo election ciathirwo mũthĩ tau ciathira mweri kenda wa kanana mweri 12 ningĩ tugacoka andũ mathiũrũke gũkũ gwĩka politics toguo taru deputy president handu ha kuruta wira wira wake ni guthiuruka ke tumuriganirwo umuthi ndera turiganwa ya andu angi ayo ndenda kuga Kibaki ni atuonirie ti wira wa gutongo wa kurehe magaruruko ma economy thini wa bururi dukonainie na politics na nikia dismissify uhoro wa presidency to wendenda kugathiririo ati o muthenya rucini undu wa mbere radio-ini ni turari uhoro wa Moi o muthenya hwaini tugikoma turari uhoro wa Moi tondu Kenya ni ta he hindi no tweciri uhoro wa kuingira thini wa mwa Kenya thirikari ya Kenya ya kuragana rate ya -1%. Thirikari ya Somalia that time ya kuragana 3% na Somalia waturaga bara niguo mundu mwatwirire kai mutoi Kenya guturaga bara tondu bara ya politics ni undu umwe na bara ya kurana mishinga tondu mabarabara wathi kure Isiri mabara mahora ta mahuritwo na bo andu matura makuagira mathibitari-ini ni kwaga ndawa ni kwenderio nyamu citagwo machine factory reject machine icio ciatwaragwo mathibitari ona riu kuri andu matwaraga mathibitari reject machine andu magakuira mathibitari niguo twakiuga ona kabandu amangikuira makirwa mangikua nyinyi makirwa angikwa bururi wa Somalia wakorana riti nene wi Kenya na ndirarwari guoguo politics ihanagia bururi tari kurwarwa tondu mbeca iria tuitangaga na kuthiuruka bururi andu a Kenya marani ati tweka ithurano mweri kenda wa kanana metikire tugacoka thutha wa mieri itatu itigirie another election ndio niguo twagiri gwika politics kama bururi ria angi makoma mahana ini thite mauri maingi na no hata guthiburi hata wa Tanzania ati uhoro wa ithurano uhoro wa mieri itatu ungithie ku the following day ona ndungimenya kundu kurari na ithurano
wathi bururi ta wa America the same bururi wa Kenya watuikire ati tuthia campaign throughout 5 years mundu hotate go campaign for almost the whole period arutagira wira bururi koguo Kibaki ni atuonirie na nikio economy rakorire tondu gutiri economy gikora angiko muthenya mukagira ugutinda gwika campaign gutiri economy gikora koguo twagirwo kurani ati tweka ithurano uhoro cio gathira tukarutira andu wira o turia thirikari ya Jubilee irambire kurugamia uhoro wa campaign andu mageciria ati ni gukuekuite na ti gukuekuite ni hindi riu turaingirire campaign tucoka tukuingira utetini ariko uhoro uria tungiruta thiini wa maundu-ini ma mutheri ni ati hindi ya Kibaki na tondu hindi yo ndakirio civil society andu aria mangi celebrate muno mwai wa Kibaki ni andu a civil society na andu a media tondu ni kwageire na uhuru wa muthemba fulani ati mundu no okire arie meciria make tari withwe andu a civil society twarutaga mawira maitu haria thirikari ihititie tugakosoa thirikari na ndungiona kwina maundu ta maria twaiguaga no gukigwa twagikuiguaga maundu maria mari ku hindi ya Moi na uhuru ucio warehirwo thiini wa hindi yo ya Kibaki thaicio na no wone atongoria angi mundu arugamite akauga akaria maundu ukarigwo uyu mundu korwo angi o hindi ya Moi ri mundu yo na ndangiarikia kugongo arauga na ukona hihi no tuhuthire horo cio na wega na kana hihi rimwe tuhuthire uhoro cio na uru freedom yo nene andu mahetu nginya rimwe ukarigwo atiriri ni mundu moragia atiriri kai Kibaki athire ku tondu we ekireire o uguo ahete andu wiathi wa kuruta wira na maundu ta macio guo na no njuge hindi yo when civil society thrives hari maundu makinyonaga andu magiciria hihi ta dictatorship ejega no riria we wa affectwo no renda andu makwariririe kana urenda andu makuruirire hindi yo nirio mundu oragia kaba hihi tutangihinyite wiathi wa kuria maundu mamwe kana maria mangi no turirikane tari hindi yo tugutiari maundu mainoro wari station o imwe tu iria inge ona ndingĩririkana tondu ndona tari gatene biũ no ni ndigagwo twaikaraga atia no mundu onaga news ndagika 5 cia mbere ni mbica ya mutongoria wa bururi na koguo horo wa ku inform no horo wa kuhigia muingi ti tondu hindi ria station ici nyingi ciokire nginya cia Gikuyu uhoro ucio ti horo wa itheru tondu nikio koraga nginya mundu uria wi haria mugunda akirima no ena karedio gake mundu ucio no aratarwo maundu-ini maria gwika thiini wa urimi wake mundu ucio no araheo horo hihi horo wa kwigitira mirimu ta murimu wa mukingo kana maundu ta covid itawe urie korwo tutiare na channels ici nyingi hindi ya kwa na maundu ma covid ri uthomithania wa andu ni undu ungirakoretwo hana atia koguo ri tondu maundu ba mothe ri mena economic effect tondu riria wagia na a citizen we informed wega fiu mundu ucio nakota nginya urimi ucio areka ni agwika urimi wa biacara ti ukurima tu tore nyona hu ikundu kungi gukirimwo tondu ati mucio ni munene muno no muhako korwo na ng'ombe koguo kana ng'ombe yo ni na faida kana ndiri na faida ti uhoro ureciria uhoro wa ureciria uhoro wa outlook ya mucie ati no ni household fati ukorwo na ng'ombe ukona riu nginya mathomo macio marathomithania na channels icio nyingi tondu Kibaki ni create uhoro cio wa freedom ya andu go thrive biacara nyingi muno gukorwo cigi thrive koguo ni uhoro ndirona ta tufati uko tukimuririkana na tukamuririkana muno especially andu a civil society tondu hari ituba ningi rirokire Kibaki ehera ugakora space yo ni yahihinywo na ni yahihinywo muno so that uhoro wa gutetera andu kana uhoro wa andu gukorwo mundu akiaria meciria make uhoro ucio wakorwo hihinyanitwo muno na ti uhoro twari naguo hindi yo ya miaka yo 10 tuikara na mugathe ugwitwo Kibaki na maundu-ini macio ma kureka institutions ci thrive ri nimo marehaga employment tondu riria muthuri ugaga ni agu create 500,000 jobs andu ni monaga tari hihi tari mathako no ni uhoro-ini ucio wa kureka institutions ci thrive ukona ngoro ni civil society ri ni ma employ andu agoro ni media houses ta icio ri kai cia kiandikiria andu igana ndi ti andu ingi biu agoro ni mabarabara-ini ta macio and so on and so forth so I think kindu kiria kinene muno kiateithirie Kibaki ni gukorwo ena
a great understanding of the economy na relationships cia maundu matiganite tondu macio nimo marauga ndahutia baton ino ri maundu mana ni mekuhinguka ndahutia baton ino ri maundu mahano na ri ni mekuhinguka ukona ri understanding iyo yake ni tuteithĩtie muno na hihi no twĩyũrie atiriri tondu ni turakinyite handu muno makiria aikaria Nairobi tondu nyendaga kumwarĩria muno inyuĩ mũrakinyite handu mũkauga ati mutikwenda andu a gĩthũngũ kĩingĩ maofici-inĩ nĩ tũrakinyĩte hau andũ makauga hatutaki watu wa vizungu mingi no rĩu ũcio ngona rĩu nĩ kũu rĩ nĩ kũrigwo no Ngai nake akĩrĩ mwĩhokeku mũno tondũ na ndanareka tũrikie mĩaka 5 atatũvindicĩtĩte ithuĩ arĩa twĩtagwo gĩthũngũ kĩingĩ tondũ nĩ tũronire atĩrĩrĩ atĩ ũngĩka gũkorwo na understanding ya maũndũ ya level fulani harĩ handũ harĩ ikinya tu maũndũ makũreme na makũreme fiu tondũ ũhoro wa ũtongoria wa bũrũri na nĩkĩo tũrona hihi Mwai wa Kibaki ena exemplary performance nĩ tondũ hihi wa understanding yake ya maũndũ na confidence ya rĩrĩ ĩta wĩ ũrĩa wĩ mũtongoria wa bũrũri na wĩna economists wĩna planners wĩna engineers wĩna lawyers and doctors nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩma inspire but your understanding is low down there no mũhaka kũgĩa na self esteem issues especially aĩkorwo we wĩ mũndũ utendete ku advice no kuri andu hihi matire na understanding iyo nene no ni mari grace ya kureka matarwo kwirwo na merwo na makareke andu professionals ma thrive knowing that professionals you are thrive in that field the glory will come back here na neithuo the to korwo to succeedete so it is such a risk na no turi safer na mundu wina a good understanding of issues tondu ginya judgment yake ya maundu ginya uria akota ginya ko interpret policy na ameliorates with the economic situations mundu ucio no ahote guteithia maundu maingi muno na ngwiciria nikio urona everybody who speaks tondu maundu maria njiguite tu Mwai wa Kibaki akirwo hihi haha ndangiekirio u na no nyende twarie maundu macio ni at the post election violence ya 2007 I think that was the only gray area that ado marauga uhoro wa hihi kiria kingituma performance ino so bright ya muthuriti Mwai wa Kibaki ikorwo ina igesha but in terms of performance in terms ya kumenya ni atia maundu mafataire gwikwo ni umuthi ngwenda kuga ati uhoro wa mundu gukorwo ni mundu ugaciire mathomo-ini make no juge ni uhoro kwina relationship nene muno na uria tuona Mwai wa Kibaki akirutira akenya wira na andu mecirie uhoro ucio tondu utari wona gutongoria ko ni kanjuta ya Nairobi ti uhoro it's not a joke ni urabatara gukorwo wina understanding ya maundu na understanding ya maundu ri iguthimwo atia jenga understanding ya maundu ri benchmark imwe area tuwi academic qualifications cia mundu nigetha plan oyo wokari agatiga ku work so hard ageko explainera a basic concept nigetha riu nawe utige kuona mundu uyu tondu ita turera gwatiriri we ndukunia advice gwetiwe governor eterera hindi ya kugatwika governor nigetha ukahota gwika atia nigetha ukahota kunia advice uhoro uhana u koguo nie ngona he maundu tugithia na mbere na kumone mugathe tukwiruta na uhoro wa academic performance yake I can say ni big contributor to star uguo tuonete athiite atutire wira ni muthuri urari na undu wigwetwo capacity ati kindu kiria kia mbere aba kurora ni capacity yaku ya ku deliver kuri andu aria urenda gutwika kana gutongoria na ugakora nginya andu aria eno haha taru no ari horo wa advice ni andu ingeria turaria no ni kuigwa ikwira kiugo giake kia mbere angiakuririe no aritie na John no aritie na James kana no aritie na Njenga wa Karume kana no aritie na Michuki tondu no andu ake ahakuhe muno maundu maria twagirwo ni kulan kuma kuri we ati mutongoria uria ari we o wothe one capacity two andu aria wauga advisors aria magirwo gukome hakuhi nae muthuri twadeto he muthuri wetagwo Lee Kuan Yew ari president wa Singapore na hari ciugwa ririkanagwo nacio muno augire na githungu we have to get our best and ablest in government tondu thirikari igituika iri na mikora
andu aria mari kanua kanene rĩngĩ mũndũ aragia agakenia andu tugeciria ucio niwe mutongoria hau niho wonaga bũrũri wathirĩra na nĩ ndamenya ĩrĩa Madam Muthoni ha kwaragia ũhoro wa Nairobi nĩ twekorire ta hau gĩthurano gĩkĩ tũrekĩte tukĩgĩa mũndũ wa tukenirie tukĩgĩa mũndũ warĩ wa kanua njega kanua muonjore tukĩmũhe gĩtĩ kĩa governor tũgĩtigwo tũkĩrĩra hingo ciothe na o nĩguo andũ arĩa othe kana ũrĩa twagĩrĩirwo gũthondeka bũrũri no mũhaka twethe andũ arĩa ogĩ mũno andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki mũno na andũ arĩa marĩ na ũhoti mũno tũmatonyie thirikari-inĩ na nĩ twanona rĩmwe cabinet ikĩnĩmwo nĩ twanona rĩmwe governors magĩthura rĩngĩ CECs kana ministers yao ukona mũndũ mwathurwo ukona bũrũri wothe nĩ wanjia kũrĩra tondũ marigwo atĩrĩrĩ ũng'ania rĩ niki atonyeire group ari mũndũ wathurĩtwo minister handũ nĩ mũkũririkana thirikari rĩwe nararĩ ho na ndanaikara atekĩte vituko atonyeire hau atĩa so guiding principle nĩ atĩ andũ arĩa itu ogi mũno no ngĩrora Kibaki kĩndũ kĩa mbere gĩake arĩ mũndũ mũũgĩ atĩ arĩ kamwana kanini 1963 kanu nĩ yahotire kũmuoya arĩ gwĩciria arĩ executive secretary kana kĩndũ ta kĩu aikagirwo makerere regetha agirwo makerere nigetha kinya oke anjie guthondeka kana guthondeka muthingi wa bũrũri kuma hau ngĩmũrora karia yake yothe kuma hingo ya unene wa Jomo Kenyatta aturage minister wa kĩgĩna kĩa bũrũri agĩũka ũguo akĩoererwo nĩ Moi arĩ minister wa kĩgĩna kĩa bũrũri no ngĩrora bũrũri wanjirie gũtubĩra ha ĩrĩ eheririo tondũ nĩho rĩu mĩkora na andũ acio akanua muonjore andũ acio agũtũkenia niho matonyeire thirikari na bũrũri ũkĩanjia kũgwa ona ũhoro wa president kwĩrigicĩria na tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ ndingĩenda kũmenya wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ njengarĩ njagĩrĩirwo kũrora arata aku atano kwĩragwo show me your 5 or 6 friends and I'll tell you what sort of person you are ũguo president hingo ciothe twagĩrĩirwo kũmũthima na kũringana na andũ arĩa arerigicĩria nao no ngora mũthuri ũrĩ rora andũ arĩa arĩ nao arĩ na andũ ta David Mwiraria arĩ na andũ ta Njenga wa Karume ũguo agweta arĩ na athuri ta John Mishuki athuri acio the unfortunately aingĩ ao nĩ mahurũkĩte na nĩ athuri atũngĩrahũpaga mangĩrarĩ ho ihinda ta rĩrĩ gũtuonia njĩra no athuri acio nĩ athuri tũĩ atĩ marĩ na bũrũri ũyũ ngoro-inĩ ciao ti andũ mokĩte hau gwĩtongia ti andũ mokĩte hau gwĩteithia nĩ andũ marĩ na future ya bũrũri ũyũ thĩinĩ wa ngoro ciao na noguo ona hingo ĩno tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ithurano noguo tũngĩenda andũ marore atĩ tũtikae gũthura mũndũ tu tondũ wa kanua gake nĩ tũrore mũndũ track record nĩ tũrore mũndũ ũgĩ nĩ ndaiguire andũ aingĩ makĩhũrana na mawatho mararĩ mbunge ona andũ makauga atĩ ona mũmbunge ona wa class 1 no athiĩ mbunge surely matwarĩtwo nginya na ũhoro ũcio no kona andũ aingĩ mũno magĩteng'eria ũhoro ũcio na ngwĩciria angĩkorwo nĩ tũrauga andũ arĩa aitũ njũhĩga citũ na andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki na andũ arĩa mena ũhoti acio nĩo magĩgũkorwo me thirikari no mwaka tũthondeke gĩcungi kĩega gĩa gũtigĩrĩra atĩ mĩkora gĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa matena ũhoti tondũ kũrĩ hingi mũndũ mwega no ũgĩ wake no ũhoti wake ndũmũkinyithie gũtongoria andũ reke twĩkĩre icungi icio nĩgetha twacunga thirikari itũ twatigwo na andũ tũratigwo nao rĩ tukamenya nĩ andũ mangĩhota gwaka economy ya bũrũri tondũ ũngĩrora harĩa tũkinyĩte rĩ tũraria ũhoro wa the world is a global village to mũndũ ra understand maũndũ ma kabete na tetu andũ atetu aĩkorwo marathura tondũ nĩndĩramenya tũcagi twao hau ũguo ũrĩa kũrathiĩ rĩ ti haiganu magĩrĩirwo kũhe gĩtĩ nĩ tondũ nĩ maramenya niĩ kũrĩ maũndũ marekĩka Amerika ndingĩhota kũrehe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩngũhota kũrora economy ya thĩ ĩrathiĩ na mbere nĩngũhota kũrora ũrĩa ũrĩmi ũrathiĩ na mbere kũrĩa Australia nĩngũhota kũrora gĩthomo kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mabũrũri marĩa ma Europe nĩngũhota kũrora ũrĩa mabũrũri ta ma Europe mahotaga gwĩka nyamũ ĩrĩa tũtaga social protection nĩ ũndũ wa andũ arĩa akũrũ nĩngũhota kũrora ũrĩa mabũrũri ta Japan na mabũrũri ta Taiwan mahotire na China mahotire kubanga arimi anini small holder farmers makimatua very productive such that bũrũri ta wa China na Taiwan na matire maranches manene
ta US na kuria kungi nio producers aria nene a mucere a ngano a indo iria ingi no ngirora context itu thiini wa bururi wa Kenya uguo niguo tuhana turi arimi anini tumigunda tunini tubiashara tunini tu industry tunini tungihota kurehe ugi ucio atia nigetha uke haha tugie na kindu gitagwo increased productivity nigetha tu support arimi aria aitu anini uguo ndira kuga atiriri gicokera ria gatatu let us get our best and our ablest in government. I know that okay gather muno tondu hari nie na I can tell you for sure hari nie ni ona dirarora we wa kiama kiriko ta we capacity yaku ya guthie capacity yaku ya gutigirira andu aria ora represent bururi wa Gikuyu njiraga andu ni njitkanite na kindu gigitwo bururi wa Gikuyu to kuu nikuo nyumite kuu nikuo ndi capacity ya mundu uria woya ihana atia ndukoyo nyingi mundu uguthie kwirorera mbunge kuria acoke athie aikio kamiti ya riko to ikire kuo kamiti ya riko so I'm happy ati ni murahota ku articulate issues isi ya kugagira besha kioro mundu wagagira ati haria kioro niho muraheo kiria no guthi marathi na mbere na ukirorera mwĩrĩ na ni kana ukiona mwĩrĩ ni njui kaida atari kunene ni tuko tukithie mwe kwa mwe nginya kundu gugwitwo uthaya na kutuone uria maundu macio mahana na uria mihaririria na mo marathie na mbere ni njo muthenya wa ira ni kuratindire thirikari ya county ya Nyeri ni ndari kana ni ratwarire aruti ao awira ku gukorwo magithambia na magithondeka na makiga mivango na mitaratara iria yagireire ya gutigirira ati mutigaire Mwai Kibaki ni ahurukio na njira iria igwete orotha ya maundu maria megukorwo magithie na mbere ni ati muthenya wa muthi mwiri ni ugikinyirio kuria parliament ukorwo ku umuthi rucio na Wednesday ni thiko ithatu andu megukorwo mahetwo maukorwo guthi kuona mwĩrĩ na kumanagia na hau Thursday matigakorwo magithie ku cikaro cia mbunge Friday naguo no akorwo kwina public holiday area isetetwo aside niguo ndo othe magithie kuria Nyayo Stadium kuria gwakorwo kwina kiria gitagwo igakorwo ni requiem mass no igakorwo ya thirikari kumanagia na hau muthenya wa Saturday niguo nyingi mwĩrĩ nyingi ukarutwo liro cine oikoroketio kuria mwena wothaya kuria mutigaire Mwai Kibaki nake agakorwo agigithikwo uguo niguo orotha ya maundu macio ihana na kundu kuria gugwitwo parliament no thie kaida gegothe kumanagia na riu gucene kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 11 cia hwaini mundu wothe no akorwo agithie ku guthikwo na mwĩrĩ na gukiruta your last respects ni tuikorwo tukimutwara mwe kwa mwe nginya kundu gugwitwo uthaya kaida gatari kunene muthuriti Njenga Mwethi tugithi na mbere civil society nayo na muthoni ni akorwo agweta ati andu mathia makaigira igoti acoka kauma na mundu ucio murimuona ku hihi o rucio kana thiko cigana ona cigoka mwacenjirio atia ni wathani wa Mwai Kibaki mwathani wa Mwai Kibaki ri ndia kwira one thing ona walimu-ini mithomithirie alimu ona ni ma relaxite kwa horo ama riria kwarehirwo uhoro wa performance contract thini wa civil servant ona ku githomo-ini kwarehirwo maruta macio na nikwonio kwage na ugarũrũku tondu ni arehire environment ya andu kuruta wira andu wikatea na andu kuriwa andu na wira uria marutite na ni undu wa tondu mishara ni yacenjirie kiongererwo ikimotivate andu wikatea kuruta wira agacoka akihe andu uhuru wa kwiaria ni ndirikanaga hindi iria hindi kaheo kabere hiya matiakiriku okay ono ko makiriku matiakimenya ora gwathia na mbere twakoragwo na hindi ya ndikaeta wa KCB kageta gondui broadcasting imwe KBC hindi iria twarwagira the second liberation hindi ya multi party
KBC ndui ndingia kiaria horo ucio ni macoka makaria makaiga maundu mothe ni macokire wega thiini wa Nairobi wakirigwo ni mathukire maraiga ni mokire wega na matira tuona ria magithuka no maratwira ki riria ati magirire andu ni manyarirwo muno nigetha tucokie bururi uyu kuria ki kuria watwaritwo ni mwe onekuo na riria Moi etikirie multiparty noguo bururi wacenjirie na andu reke njuge atiriri andu ni moe party system no horo wa bata muno tari uri ri kabeteri MCA othe toni tani mandari ni marokite makanjira atiriri reke tuwe MCA independent na Jubilee reke ututeithiririe tuguithie tuthure mundu uria weakest wa ODM wa ODA nigetha tukahota kumuhota ndiramuria atiriri surely are you serious ina wandu wa ODA mangithura the weakest wa Jubilee kana independently tugwika atia finally tukagia the weekend mundu wa MCA na we MCA niwe mundu wa bata muno ni undu wa devolved government MCA niwe ureka atia ngimera ndi kumuteithiriria uthura mundu weakest ukai mujire atiriri tuthie kuria kwa UDA tucarie the best person tuthure tucoke tumere andu wa UDA matuteithiririe tule the best wa Jubilee nigetha finally Wanjiku akagia na the best MCA thini wa Kabete all the ones tondu nima uguo mwana kaiga andu a Central Province matirora agithomo kia matirora performance ya mundu riu ngiothie ka kia mbugu ituri mathurire mundu wetagwo Waititu tondu ni guikia maiga kureka tutikamugweta muno ni undu wa kindu gitagwo right of reply ni njui ni tu murata wakwa ni ngomuna ni ngugwetire ni undu wa right of reply koguo twarora makaunti maria mangi warora Githumo mena Professor Nyang'o ni wakionete uria bururi ucio thondeketwo wathi ha Makueni Professor Kibutha Kibwana ni ukionete bururi ucio thondeketwo nginya mena factory make ithu ni tutore haha ati mundu wa kanua ati thiwandi tuheaga mundu uria ui kurumana tuheaga mundu uria ui kuiya itondu ni taothe ici guguo turoranga mundu uria ui kuiya tugagiciria ni gutuiyira na ni gutuiya aratuiya ni twicirie quality ya mundu whichever party urore mashukuru ma public ma primary 26 ma secondary 16 wama compare na accounting mangita Bomet the makante ma constituencies mangita ta Kitutu Masaba dero todo mundu ria acaria giti kiu kwa Jubilee turuta wira nake aranjiriwe ndangihota gwikira wifi to macukuru mao ni igana rimwe more than 100 riria twina macukuru 26 ndirenda gukwira twarega gwiciria twathura mundu uraka ngiti ya milioni 3 handu hoka irathinya ciana citu iguthomera hama mbeca ciku ngarana mbeca ciku bururi uyu na bururi uyu urendaga ugaruruku urorahego ni BBI o turia Ngai onire thini wa Israel economy onire ona ndare economy na kureicire ndingiteithia andu nikio Ngai areire ten commandment elie Musa twareke ten commandment tondu onire thina wa andu anyu thina wa andu a Kenya ni uhoro wa tungirahirwo BBI na tondu yacokirio nitukumicokia iyo niyo solution tondu munio no ngithura ri Kabeteri uthure ucoke uthure president haria wira wake uko kubora biari ona ndigiteithia andu a Kabete tondu andu ame ukona mituki nindi na mituki ya kuiya tondu na experience ya kuiya
ndithia kuoya mbia ati ndwarire njake macukuru maria marendekana muno thini wa Kabete akora mbeca ni ciro koguo no nginya twikete twicirie quality ya andu aria twekate na ni twetikaniria andu aya othe mari haha na timu ino wina haha umuthi ndamitia muno tondu ni timu ndameciria maya ndina ati andu a Central Province andu a Mount Kenya no nginya mecirie quality ya andu aria maratwara parliament parliament ni kuo uhoro wothe wikagirwo koguo no nginya twicirie quality ti gutwaraga mundu na ndu background ya githomo yake niki unarakena kwi murengo wothe mena macira makuya certificate matiuikaine mathomire ri mwanyita na nima he mundu utai na capacity ungithura mundu utai na capacity ya understand maundu mundu ucio ona ngimweke ona gikwe mwegate ndangihota kwiteithia bururi he undu urangenia tondu muthoni athuri eri mararugamira ite different tetu ona corona haha o kirado Kabete na muingi no ajiriria kuingira koguo mukenya wothe handu aruma aikorwo wina kanya na we mwena ucio wa gicuka kia Nairobi no korwo kingira hau na ni kuoni uria maundu meguthie no uria ugukorwo ukiona ugithiku gukiona mwiri wa mutigaire Mwai Kibaki muthoni athuri aya eri wanditwe kuria tetu na UDA muthuri ti Njenga Mwethi nake kuria Kabete na Jubilee no tutiririkia tutaritie cia ciama tutiririkia ona tutaritie cia ciama no undu umwe wa Kibaki ati ona thutha wa gutura augaga DP ta hingo ciothe ni DP ta riria athurirwo ndaumire atumukite ciege kiama kia DP nginya riria aku tugwikatia focus ati ona nima ukigiritio ni ngari iyo ya gutwara niguo uri kinya mbunge kana wi president kana wi MCA kana wi K kana wi MP ati ngari iyo ya kuingiria ni kiama kiu no neginyanagia ukinye handu urigano toguo Mwai Kibaki ariganirwo ati uhoro wa DP akiuga tiga na ino uhoro wa ciama riu reke iturore uhoro wa gwaka na guthondeka bururi gwiciria ni uhoro wa magegania muno na uhoro ucio ni urekirwo mukonde ni kuonania ati muthuri uyu ni ahuranire giturwa giki miaka mingi na ni ari na wendo ni ari na undu endaga gwikira bururi uyu witu wa Kenya na gwiciria ni tondu ni mundu mugi muno no muhaka korwo ni amenyete atiriri DP ni kiama kia agikuyu ituigirire mametha-ini gitiari kiama kiari na national outlook hindi yo ni riria riu andu magayanitio uguo na ona gotuika DP no koti kiama gia gikuyu gigiothe tondu ni kwari ningi na kiama kia andu a Kiambu ugatuika koguo no muhaka ukorwo ni onete ati ni ingihota kuruta wira atia itekunyitithania bururi mugima na tondu thirikari ya muingiririe thiini yari thirikari ya NAC ya andu manyitanite othe nikio tuiguaga Raila augire Kibaki tosha koguo ni ti wise ninge kwirwo ni andu ni marshal ambitions ciao makurehe haha ucoke nawe tondu ni woya gitiri ucoke kokuni ni yaku. I think it's the height of wisdom, political wisdom, na no ngene muno kungikinya ati atongoria aria ngino ma emulate mitugo iria muthuri ucio aratutwarite na mbere nayo na no muhaka njikarire giti giki umuthi ndogerie muthuri uyu ni tondu ndari student leader in Moi University na ndari umwe wari amaingatitwo cukuru ndaigatitwo miaka 5 cukuru na riria Kibaki okire ni aheanire amnesty we student leaders aria all the maigatitwo muno makiri University of Nairobi kwa igatanitwo nginya Daystar University iria uwi wega muno ni private gukaigatwo student leaders makaigatwo Moi ni kwa igatitwo tari withwe hindi to ni ndathurirwo hindi no thirikari ya Moi yaigatwo o transition ine period ino niguo twigatirwo twi student 78 Moi University tukigatwo ndari secretary general wa kiama ni ngigatwo miaka 5 na
nä njuge itanauma nä ndahuthirire amnesty yo Kibaki aheanite gucokia student leaders aria amo university maigatitwo andu ta Hassan Omar ni maigatitwo hindi ya Moi na uhoro ucio ni uhoro ngwenda njuge ati tari ona ni undu wa kuhuthira goodwill iyo ya Kibaki ithuo na twigatwo ni twapirire na apili yo ikoyo wega tondu riu njugire uhoro wa president uhoro wa political goodwill ni uhoro mwega muno tondu wo setaga climate bururi mugima mukamenya ona ngiko ni ndiramenya it's contrary to the direction, the general direction iria munene wa bururi aheanite koguo no njuge tutiathinikire muno tondu aingi aitu aria twapirire miaka itu ni ya reducirwo tani raikarire nja miaka 3 ngicoka cukuru kurikia but no njuge ni kwari na andu aingi muno ni manyaririkire andu aingi muno student leaders aingi muno ni manyaririkite hindi ya Moi na no njokerie mutigaire Kibaki ngatho muno na ndimuririkane on behalf of all student leaders tuge tu ni ngatho ni atuteithirie tondu gutire mahitia twikite tigane ati gukorwo ati we mundu libero tu mundu you speak your mind no andu aria urariria mind ya ti andu me focused na guthikiriria a contrary opinion ni andu marenda gutwarithia maundu in a closed door maundu ma tribalism hindi oni nguririkana niguo maundu ma tribalism mari very much entrenched institution ta Moi University yari institution yari hakuhi guthira tondu mathina maria twaragio horo wa moni mathina ta atiriri ite imagine university ngime tukite gutire gite gya guikarira ati nduri we student no urauma halls of residence na gite nigetha uthi uikarire gite kiu ucoke institutions were totally run down few reu mugi protest maundu ta macio muhana ta students through the student leadership re ugakora an administration iria tarenda guthikiriria and an administration that is totally inept na matire na uhoro cio wa culture agikoro few nigetha ukite guthoma ni ukirihete ginya school fees but even the infrastructure ya guthoma institution iyo ndiriri na sadly corona twathire na mbere miaka ingite 5 institutions nyingi ni cingia kuire na njuge atiriri shamefully after many years 10 years of Kibaki na 5 years cia mbere cia uhuru in the last few years ni tuonete in public institutions collapsing neno nima tungigira nginya methaini to the extent that last time raigwa institutions ta Moi University they are going back to bankruptcy ni maundu ni twaranirie ima turia atiriri how did we miss the step twamiseire step ko na we hindi no tita hindi nginya ya Kibaki tondu hindi ya Kibaki institution gutari no horo wa parallel programs arrangements orosho niguo ri wokire kunyita thinga kuga atiriri there is a strain in the financing ya public university education tane tucaria igacira kangi karia hihi tungihota ku finance university education na nikuo gukire na module 2 nigetha andu mahote ku facilitate na mahote kwirihira payments ciao and we saw universities thriving nituonire universities dikshige thrive from the few that were public gitokio na more and more public university you know the space opened up no netho ni kuona te ginya lessons icio ciothe tulanite cia how to manage and how to revive the economy ati no twarie uhoro wa institution like Moi University is collapsing right now gwiciria he maundu tufatie kwiruta na ne tufatie guikara thi turani atiriri ni ha hihi tumisite step tondu tutingicoka ma fiu tutingicoka kuria twari hindi yo tariu hindi yo ni ndari university ati ugathie everything is totally broken down ginya cioro airetu aria mathikiriria I know they can remember this twathiana gumboots kioro because the whole place is flooded kioro ni flooded yani kwari na a certain level of mismanagement of public institutions that sadly nira abitie go creep back Leo tuhane abito rere how would you explain institution ena ciana hakuhi 14,000 half of who are paying for themselves hundreds of thousands how would you explain that institution hiyo ni a collapse how would you explain it is total ineptness na no muhaka to corona an awakening as a people na turegane few no horo wa mismanagement of public institutions ukirora ni ati Kibaki ekire public institutions sigicoka haria ciagiriire gwareti horo wa riri gwareti horo wa we mwenyewe as a leader we mwenyewe wita mutongoria na no heane muhiero wa riri tarora badi
and the former governor. Nigetha umenye the role area a leader a play, even his own demeanor. Nea kugate, there is a particular direction that he gives. Nara expect everybody in the institution, all the way from the manager to the sweeper. Omuru the nyanyita that pace. Turumirire gacira gaka, and there is how we do business. Na nikuri tutekaga biashara citu hindira tu in this particular institution. Na no muhaka the leader of the institution akoro breathe that kind of air, even in ministries. In ministries, turare goko hindira matiangerare CC, I mean CS, why education. And in a short period of time, things turned around. Maudo makigaruruka, ugu, exam cheating. In the presence of even heavy war from cartels. So during that time when we were doing the exam reforms, I record 103 schools due to resistance. But there was resolve. We are reforming the way we are doing our exams. Kogwo ginya aria mapingaga makinoga. Na magitigana no horo cio amigo mutoni monire atiriri gutire kundu marathie no horo cio. So it is about setting the tone. As the leader of the institution, are you a performer yourself? Where mwenyewe, do you do what you say other people to do? When you know kagawira, no muhakamaro guko. We have a management meeting at 6 today. Are you going to be there? Where mwenyewe. So I think there is that setting of tone by the leader. Area niyo yateithirie public service. Kuoka to a certain level area ukiona kweli fio ate wathi office nirona niko kuhana ta kwina activities taking place niko hana ta kwina andu maretigira mundu even the people we know because we have been heads of department ate waigira ni urorio tiriri mnduci uko na andu othe ni macenjia ona mundu kwendete guthie handu ni arauga reke njika ikare in case no jitwo so ni undu tukubatara twicirie muno the quality of a leader ni tugie ina workers because this is work. Even being a president, it is work. Mundu wiruteire kuruta wira na mundu urenda na wonanitie wendo wa kuruta wira because we also must look at your track record. Haria wari tondu wanaheo position A na ukaheo position B. What did you do with that small position? They say if you cannot move small stones, tiga gutuhengano cio uko move mountains. Ndungihota ku move mountains if you are not able to move small stones. What is your culture, you know, as a person? Nigetha tukoro tukilearn from you. Na nikugweta gwatiriri. Jega ungigwetwo wacoka maritwa matatu mana matano makagwetwo thutha waku ri. You know, tariu Kibaki turamwita atiriri. I mean he was an economist. Kibaki twamugweta he was a worker. Kibaki twamugweta ri. No igwite handu miaka 10 hagwetirwo gukirwo Kibaki ni athire na mbeca ciganona. Onokoro akiri muici how discreet could he have been? Tondu riri ndaragwetwo na gukagwetwo negative adjectives iri kwetete Kibaki nduraciona. So we need to really think few tondu uhoro ucio wa mundu gutwika niwe commander in chief ate ukiugo giake nikimanicite maundu maingi muno to the so many millions of Kenyans aria meruguru wake kiugo giake nikio gikumfata nigikuga atiriri minister wa finance ri eco make decisions cihana atia minister wa githomo ri eco make decisions cihana atia kuringana na we mwenyewe the leader uri okuite maundu how uri okuite maundu ma muingi wa Kenya mitugo yaku murutire waku wa wira na culture yaku uri tukui we weta individual maundu macio nimo maundu maria mafata muno na gwiciria gikuo kia Mwai Kibaki ni gibatie gukorwo na leaders magie na rallying points ya kuyuria tiriri ino utongoria thirikari ya Kenya miaka 10 na scandal cigwetwo na wage kugwetwo na dukorwo ho na dukorwo ho you know it's ni challenge fio todo many leaders gukigwetwo Golden Bag scandal you will hear the name of several leaders thrown in there kuguo ri ni twiyuria tiriri uyu ri ari muraika ni muraika turathika kana you know what is it. So there is absolutely something that we need to learn, that ona to maundu tungi tunini tukigwetago what is the loudest do we hear about you ni maundu mariku maria uragwetwo kagwetwo namo no nyende muno gwetwo tiriri we muruti wa wira ni waruteire andu wira you are an economist or you are an educator educator uthomithite tondu Moi nake agikua he was an educator to ni cukuru nyingi muno
akire koguo twirute no horo ucio nigetha mundu yurie ni ikienda kugwetwo ati yani igweta riakwa ri ni ririku ne asokire na ne joe to kwairia ginya sector no ya matatu ukigia ati handu hothe muthuri oingira toguo auga hoka hacenjetie iyo akwira na mundu uria ekira ho ne amenya mundu uyu ni ekota kuruta wira uyu andi twa muthuri uraheaga horo muthenyo ira aranjira o ne maikarite muno Harambee House matari mona wabici ithambagio ikahuro ikarutirwo maundu maria mangi munene wayo tari ingira na president mutigaire Mwai Kibaki undu uria kire wa mbere ni kwira erire andu kuria ni gwa gukomwo State House guku ni kwa wabici yakwa yagiru nukurweri na every morning he would go na karuta wira na ja hakinyire handu mwetwo rucine mucamanio wewe ro kijire kuraire atia kuhana atia ungiamuheire undu contrary to uria alivoteirwo egweterera ara yange mathie okia kwire na handu hana nyoni ta wahenia tondu dikiwe na nikio igwa ate kaingia kiwa unafikiria unajua ujui tunajua eto nioi maundu maria meho tuwekate atugie na leadership kuria guothe iri kana ni mawira-ini kana ginya ni unengerirwo ginya chairman wa munada utugwikate gutigirire ati andu aria twekira tunio muthoni arari horo wayo niwe gusetwo ati ginya andu aria president na aroya kuga o no endende igire sector eno ni kuramenyekana president ajiga haha tondu gaka niko gacira kari arenda tugendere tugire president niwe na ni detikania na uria muthoni na mwethi mauga ati president niwe uhanaga ta anyiteire bururi wothe kimuri gukionia twerekeire ki na guku na tonio isetagwo haria iguru ni toni ya bata muno na andu aya ni matariria wega characteristics kana maundu maria mangienda kuona hari mutongoria wa bururi mauga no mende kuona mundu uri kio mundu tari kiguta mundu wa gukira tene mundu wa kuruta wira no mende kuona mundu ungi inspire andu aria anini ni tondu wa rugendo ruria agerete weta mutongoria gukinya haria akinyete no mende kuona mundu ureciria uhoro wa mundu wa haria thi mama mboga mundu wa matatu mundu wa boda maundu maria Kibaki tuwi ari na bata na muno ndikani ukuririkana muno ati ono horo wa boda wokire hingo ya Kibaki tukigia na anake milioni hakuhi riu imwe gwicia riu merekeire hakuhi milioni 3 aria marona mugata wa o muthenya kuma na sector yake ya boda tugicoka tukirehe horo ucio wa matatu tugiciria organize atukoragwo ri sector chaotic ni mukuririkana mishuki no horo wa kuoha mishivi mishuki rules no yaragiririo kinyo muthi uyu na again tukigia na andu aigi magurire matatu makiria gikuyu andu aigi itu muno magitonya sector ya matatu makigura bathi makigura boda na indo iria ingi na gukigia na andu aigi muno magia na wira ungirora riu haha twerekeire tondu jenga history ituthomithagia turari uhoro wa history ya Kibaki nigetha twirute uria tungienda rucio rwitu rugakatia rugakorwo ruhana ungirora andu aria riu maretha utongoria tondu nitutigana na thirikari ya Uhuru tondu itigaritie miaka itigairie mieri 3 iyo nao ni chapter ingi turekatia turoka tutirihite riu twagiwo ko tukirunga cia kuma mweri wake mweri 10 wa kaigana wa kanana tugro miaka eno ingi 5 ri na andu aya mara meyumiritie riu ihinda riri twaguo kuyuria atiriri ni timu iriku ironeka irina kio gia kuruta wira mundu ngiukira kiroko kuma thaa 11 atwarithie thirikari atindi agitwarithia thirikari ahota guthie mishemanio 5-6 tondu bururi wina wira muingi muno bururi ndu kwenda mundu urahana taratebeba ni ukwenda ndereba strong ni timu iriku ironeka ta ingitwarithia bururi na haria mbere na ni ndarora na ndinoka haha ni uturire maundu mamwe tweherie
no ni ndarora ngona timu ito ya kiama kia UDA itongoretio ni Deputy President William Ruto, ngona ucio no uronania keo mayo megutha mathauthaũ magutwarithia bũrũri na mbere. Na no ngwete atiriri hau tondu umuthi turariria horo wa Mwai wa Kibaki. Mwai Kibaki akĩoya gĩtĩ kĩu ri ndari na mayo ana huyo ndari na megutha ari wheelchair-inĩ aikarĩte ũguo wheelchair-inĩ ohetwo indo tukiririkanaga tondu twakĩrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya na mũthuri ũyũ nĩ ahota kũruta wĩra piũ. Koguo nĩ harĩ tondu ithuothe rĩ twĩ analysts na twĩ students of literature kuga atĩrĩrĩ mbica ĩyo rĩ yatuonia atĩrĩrĩ harĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ niĩ kwĩ maũndũ ingĩthura na kwĩ mangĩ itangĩthura. Nĩ kaba mũndũ mũhoreru no mũndũ ũcio igweta rĩake mũndũ ũcio agwetwo rĩ niki kiragwetwo mũndũ ũcio agwetwo rĩtwa rĩake warĩ gwetwo ũguo rĩ niki kiragwetwo tondu thaa ici tũrĩ kindu kiria tutekũbatara muno makiria ithuĩ tuhana ta bũrũri wa Kenya nĩ tũkũbatara kũmenya mutongorerie waku ewe mundu ngirehe andu hamwe we mundu ngirehe andu hamwe tondu ni turabatara muno mundu ngihota kurehe andu hamwe. Mwai Kibaki ona arakarite muno arakarite ri kiria tanaga ni mafia kuku bure kabisa na uhoro ucio akauhuthia na nginya watukorwo ni uhoro tungitheka uhoro waguo mundu mwendi thayo utari marakara na mundu tari na uru na mundu ucio gatuma nginya andu othe maigue makuhiriirie mamukuhiriirie tondu nake mutongoria wa bururi unyitite ruhiugo tondu ucio niwe commander in chief ni tutikwenda mundu uhiukagirwo ni marakara tutikwenda mundu wi marakara mundu ngihiukirio haria tukinyite bururi-ini uyu witu wa Kenya. Njenga ni tuonire ati no uthondeke bururi uthondeke fiu toguo Kibaki athondekete bururi no 2007 post election violence na 2008 wira ucio wothe hakuhi wothe uthuke fiu ni tondu wa matua fulani koguo nĩ tũgũbatara rĩrĩ nĩ tũgũhota mũndũ ũngĩhota gũtwatha kũringana na sheria ĩrĩa ĩho atwathe kũringana na gatiba ĩrĩa ĩho nĩgetha rĩrĩ Akenya aingĩ thaa ici rĩ matiroria maũndũ maingĩ Akenya aingĩ ona matiroria kũheo kĩndũ nĩ mũndũ maroria atĩrĩrĩ murute mawĩra marĩa me thirikari-inĩ nĩgetha mũtũtheremerie uchumi mũtigatahe indo mũgĩtũrehagĩra mũgĩtũheaga aca turenda rĩrĩ environment ya kuruta wira wakwa nigetha ni ngendia nyeni ciakwa haria njarite haria mwariro-ini haria mwikiri thondekera thoko handu ingendia nyeni ciakwa riu ona woka kunjitia igoti ri ni nguigua ndi comfortable kunengera igoti riu no ti unjitia igoti ngiuragirwo ni mbura ti unjitia igoti sewage ni we no ro sewage iragerera haha nyeni-ini ciakwa na unjitie igoti koguo ri Akenya ndauga guo etari joinda nigetha riri tutigakorwo turi andu mareka atiriri maramena andu aria kurume bururi uyu tutikumamena ona hanini tondu ni tuonete ati no ukorwo we wa miaka 70 ta muthuri ti Kibaki no tongorie bururi uyu no utongorie wega biu ukire nginya anake mehotuwe kuringana na wathani uria hihi Kibaki aruta undu umwe wa mbere na nigukoretwo ndagweta ati presidential standard yake areherwo urehagirwo kerwo ici nicio colors ukwenda color iriku theme yaku ni iriku na theme iria acagurire ni white oire white aya white icoke igikirwo ngo ya bururi hau mwena-ini igikirwo 2 olive branches cia go symbolize thayo te muthuri kuma kiambiriria symbol ciake ni thayo akahorera akareka murute wira ngarana ri tungira history ya Kenya ri athuri acio maikitie tumiaka ri ni mathondekire bururi tungira ona Kenyatta President Kenyatta oire wathani wa miaka 70 na iguru
na bũrũri wa aũthondekete atĩ twakinyĩrĩte economy ta ma Singapore when history ĩyo. Kibaki akĩoya bũrũri arĩ wa mĩaka ĩyo 70 na agĩthondeka economy. Moi oire bũrũri wa mĩaka 54 mwanake nĩ mayũ macio make marĩ magũthũkia ti magũthondeka. Koguo no ũkorwo na thirikari ĩna andũ yang no wĩra wao mĩtũkĩo atĩ marĩũkagĩra rũcinĩ tene gũthiĩ kũiya bũrũri, matirĩũkagĩra tene gũthondeka bũrũri. Hau nĩho ũtiganu ũrĩa mũnene. No ũngĩrora rĩu magavana marĩa twĩ namo, urore county marĩa mena magavana maikĩtie mĩaka, tondũ andũ acio mareciria ũhoro wa kũrutĩra wĩra na kũrehe mbia gwĩkĩ. Urore ta Makueni, urore ta Kakamega, urore ta kũndũ gwĩtagwo Kisumu, ũkompia na Nairobi harĩa twathutĩte kamwana getagwo Sonko ta gĩkompea. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora atongoria arĩa me mũkandi ũrĩa, tũmenye arĩa ka mathiĩ kũbora ka mathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ, tondũ he ũndũ ũngĩ njenga bũrũri ũyũ twĩkaga maũndũ na mũgarũ. Tũthiaga tũkana mũndũ atĩ experience yake is only politics. Unitani ũngĩnjoya rĩ ngwĩre thomithĩtie mĩaka hakuhĩ 15 ngacoka ngatongoria rimũ tamu yakwa yathira ĩrĩa ndĩrathurwo last year gũkorwo ndongoretie thirũ mĩaka 20. Niĩ ndĩna experience ya kũruta wĩra, ngacoka ngathurwo nĩ thirikari ndũgamĩrĩre pension ya arimũ ndĩ trustee na civil servant na police. Koguo niĩ ndĩna experience na ngĩthiĩ Kabete ndirathiĩ gwĩciria ũhoro wakwa niĩ mwene na family yakwa, ndĩrathiĩ gwĩciria ũhoro wake wa gũkũria Kabete. Bũrũri ũyũ twĩkaga maũndũ na mũgarũ, tondũ ta rĩu andũ aingĩ meciragia megũthiĩ gũtongera politics-inĩ. Politics ndĩagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro wa meciria ma gũthiĩ gũtongera politics. Politics nĩ gũthiĩ gũthondekera andũ mbeca, nĩ gũthiĩ gũthondekera andũ economy, na nĩkĩo ũrona athuri acio ona mĩcuki rĩrĩa athire industry ya matatũ transport nĩguo athondekire industry ĩyo. Meciria make marĩ ma gũthondeka ti ma gũkĩgate ti ma gũthondeka mbia. Ũrora ministry ĩno ya CS ya security, kũrwo kũngĩthurwo mũndũ wa gwĩciria meciria ma gũthiĩ gũthondeka mbeca, tondũ kũu gũkoragwo mbeca imwe ituĩka accounted for. We are not accounted for. Ũngĩtwara mũndũ meciria make nĩ kũiya bũrũri, angĩthiĩ aharũre security yake na andũ arĩa nyinyi bũrũri wa Kenya nĩ tũrona tothe marathuragwo handũ nĩ kuona history ya yothe gũthiĩ kũbora bũrũri. Rora kĩama kĩrĩa kĩa UDA na kĩama gĩkĩ magakinyita. Twaingĩra ciama nĩ tũkũriganwo nĩ wĩra mũnene mũthuri ũyũ anaruta. No harĩ kaũndũ njenga ndikwendaga mũndũ gwĩtwo Ngaranaguo haha etĩkĩrio kũrũgama TV-inĩ ya bũrũri teno kuga atĩ bũrũri ũngĩnengerwo, tondũ nĩ auga wega atĩ andũ aya anini nĩo aici nĩo mĩkora. Bũrũri ũyũ ũrĩ na andũ anini makĩria ma milioni 40 na kĩndũ harĩ total population ya 1,050,000. Andũ arĩa marĩ hihi mĩaka 50 na gũikũrũka nĩ almost 80%. Na kuga atĩ andũ acio matingĩhota kũruta wĩra, kuga atĩ qualification ya reke ndĩkie tu hanini nani nĩgetha nĩngũkũhe chance yaku tondũ ndetĩkĩra gũthikĩrĩria reke ndĩkie. Kuga atĩ na nĩ aheana example ya andũ anini, hihi no ũici kana ũkora ti ũndũ ũtwaranaga na
rika kuri muici mukuru kuri muici munini bururi uyu wina anake aingi na airetu aingi ega muno mangitongoria kinya makinye level iria cia hare iguru muno gutwika president kana gutwika ma minister andu anini mena uigiririki oguo kugeria kunyitithania utongoria na rika how di kwenda gwitikira na no yo kunyitithanitio utongoria na rika ndiria ugire atiriri ati tukwenda mundu ukihota gukira tene ta kuga atiriri ta mundu wina miaka 70 tata angihota gukira o we no mwihia nie ndinagweta maritwa njugire bururi uyu atiriri ndandigire hau andu meiyuririe njugire bururi ukwenda mundu wina mayo na megutha na nie ndinauga ucio no ndinauga kana ucio ngikana na megutha nie njaririe uhoro wa candidate wakwa na ndariki oguo hau niho kwendaga twehere hau oguo tukiuge ati hi kiama giki kia mundu gwitwo mwethi ni kia andu akuru ndikika niguo arenda kuga na it will be unfortunate go summarize uhoro wa ciama na uhoro wa utongoria na maundu ma rika reke njega tukehera cia ciama reke njega anake aria mathuritwo kiama kia Jubilee ni anake ingi muno na ni anake ega muno na anake aria me mwena wa UDA ni anake ingi muno na ni anake ega muno na hatiri handu ndagweta ati anake nio mathi kuia na iritwa hii nio mathi kuia nema andu ni meguthikagiria ngiaria no haria ngwenda gukorect ni kuga ati athuri akuru kana atumia akuru matingihota gutongoria bururi uyu tondu ndamuhe example kuringana na experience ya Kenya kuroneka tario mangihota gutongoria ki bururi uyu neki me thini wa position ya president inagweta position icingi katumehere na tuge atiriri njega tondu ni wega kuiga maundu in perspective otoria tugaga atiriri tutika discriminate mundu na religion tugaga ndugoke haha kuga Christian Muslim ndugoke kuga uguo ndugoke haha go discriminate andu based on riri tribe ni unfair tugo toke discriminate andu kana ko judge capability ya mundu based on age yake tondu tungitua guthi na evidence ri no tuone ati very unproductive people who are young na very productive people who are elderly katumehere aya kuru na nyinyi o mundu hatiri mundu tarathoma kaundu gake na kindu gigwitwo muthuriti Mwai Kibaki ni dronire ona thukuru wa Makerere University very long eulogy magisakaya na makauga uyu ari umwe waria mari some of the best students thini wa kahinda gake wande tutareke tucoke handu hegwitwo Vision 2030 Vision 2030 muthuri wa geikara akiona ati no nginyagia turikie maitho kabere na turore tuone haria bururi urorete niwe woka arora maratathi maya mothe ona mavarabara magiro no kome haha damu ciagirwo no kosia kuma tene kuma tene the Vision 2030 kioneki kia muthuri akia haria endaga bururi ukorwo uri ukirora ni tukinyite makinya macio maharia endaga tukorwo turi kioneki kia Vision 2030 kiari gia kuga ati no twende bururi wa Kenya ukorwo uri iria iragwo middle na maundu macio nimo okire akiamba agithondeka vision ya gutigirira wa mbere ni twanjie guthondeka mabarabara maitu na riu ungirora Thika super highway na mabarabara mangi maingi muno akire nimo matumite riu wanjie kuona matauni maitu magikura estate hito igikura andu aitu makihana riu manjia kuyukiria na tubiashara tuingi muno tugiukira thino wa mabarabara macio kindu kingi ni uririkanaga niho thirikari ne ya mugathe president Kibaki niho ta Kenya Airways ya hani ta yokira igituika a truly African airline a global airline foundation ya reri ino ya guthii Mombasa SGR onako andiajirie gwakwo hingo yake no warite foundation ya maundu macio uguo kindu kia mbere gitagwo infrastructure no tuture turirikanaga ati no watuonirie atiriri nigetha bururi ukure no makato uhingure ugie barabara ugie reri kugie ndege kugie ki na maundu maria mangi kioneki kiria kikiari kinene kia Vision 2030 ni uhoro wa urimi tondu turi economy ya kurima na again ungirora maundu maria mekirwo hingo ya thirikari ya Kibaki taru uhoro wa fertilizer subsidy program iria yo shokire ikiuragwo unfortunately yajitie hingo yo ati tungiteithia murimi atia nigetha ahote gukinyira inputs ya mugunda fertilizer
na mbegu na bei itari ya iguru agicoka agithondeka horo wa nyamu yetagwo KCC ni mukuririkana KCC yokiririo hingo ya Kibaki na arimi airia andu makigea na mwihoko makianjia ningi kwaiga ng'ombe na iria ria rikianjia kugurwo wega na maundu maria mangi tuonire no tugwete maundu ma kahwa no tugwete maundu ma macani ugu again tondu ithu turi economy ya agriculture agiuka agituonia atiriri ati agriculture niyo future yake ya bururi ona bururi ukenjia kugea na irio riu ningi ni mwantu acokete handu hangi haria bururi ningi ni muhutu ndika jenga ni witha ici na ngwiciria mundu torari campaign no akwire andu aitu ni ahutu andu aitu ni ahutu uguo horo wa agriculture naguo ari horo wa bata muno no horo wa kiria ugicoka ukirora no ho twanjirie kugea no horo wa kindu gitagwo manufacturing na no ho tuonire kambuni nyingi kambuni cia kuma na nja na kambuni cia kuma bururi ufu akihingura economy ati mundu wothe ungienda kuma na nja athondekere indo guku indo ikianjia guthondekwo tukianjia kugeria gukiria ona kambuni imwe citu cia hingitwo ihinda iraihu imwe ni twahotire gu succeed iria ingi hi ciokirire na igicoka ringi igikua tondu wa mathina matiganite no ni tuonire muthuri agituonereria ni ha angienda tuthie ta bururi na kiria endaga ni andu magie na ciringi muhuko na nima a Kenya for the first time andu makihana tukari tukigurwo oria ngugwetete ngari suddenly ndandu etwo ngari ni ya mundu ria ngari gicagi cia korwo ire ngari 3-4 riu ngithii icagi-ini by the ono muthi uyu micii mingi wonaga andu no ta Nairobi ona tutaundu ni ta Nyeri gwitu tauni ire itari nene ukoraga hwaini jamu ikinyanite gukinyana tondu ni atuheire mwihoko tukianjia kwitikia gwitikira ati no invest na wa invest kaundu karia weka ni gagucokia mbeca akihingura horo wa mabengi ura ngwaritie financial services maundu kinya ta mayo turona ma telecom namo ni maundu very very important ya tuya gutwikira ungiririkana fiber cable cia mbere nigetha bururi utwike digital properly tondu barrier nene twari nayo ya gutonya internet economy yare tutiare uria mitambo itu inginyitithanio na mitambo ya thinu ingi na ni ho fiber icitagwa Cecom na Teams na Easy na teno itagwo Teams no wari muno tondu ni hingo ndarutaga wira sector ine yo ya telecommunication ari umwe wari amamitindikiriirie muno agithondeka nigetha bururi hote gwika atia uguo maundu maya turona umuthi maundu ma digital na ntwe ni maundu mateithitie na aingi na iretu aingi aitu muno kuona mawira na magatuma kinya murutire wa kambuni uthie na mbere gukage indo ta M-Pesa ona kora M-Pesa yokire ohingo ya Kibaki ni tondu wa uria etikirire tinto ndakwira hingo ndarutaga sector ine yo hari professor hari mundu wetagwo professor Igongona uria wari governor wa Central Bank na ire M-Pesa yokire midirikanaga bengi nyingi muno ciageririe kugurana nayo tondu maugaga mbeca ni ikura ni guguthiate ni guguthia atia na thiini wa thirikari ya Kibaki niho andu acio mokire makiuga aca technology tutingiamba kugia mawatho mbere ya innovation reke innovation yithiage na mbere tondu waka ni kaundu kega ri reke ithio tweterere tuthondekage mawa reke kanjagiririe koni umuthi uri andu aingi mangiaugire hireke twambe tuthondeke mawatho oria wona Kibaki atumire ciana milioni 1 ithie thukuru gutire kirathi gutire mwarimu gutire ona imwe cia thia itana uniform no koni twambire guikara tugie na consultancy tugie na research maundu macio matingiahotekire uguo nguga ni athondekire foundation very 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 strong ya vision 2030 na oria njugire haria kiambiriria ni turokite tukana turajia gwaka muthingi ucio ona twathondekire maundu ma big 4 uhoro wa manufacturing uhoro wa food security uhoro wa affordable healthcare na affordable housing tondu macio nimo mathina maria mari mararituhire mu Kenya muno maundu macio mari mega no riu oria njugire kioneki gia Kibaki na nikio giokite thirikari ira acokereire ikana teraka iguru ria kioneki kiu gukihana ta hari gatuma kaingira mwaka hingo ya mwaka wa 2018 na gatuma kau noko karatuma riu tukinya haria turi ati andu aitu riu kuria gwitagwo Kirinyaga Road ni kuhurwo marahurwo ni biashara cia irahingwo andu aitu riu kuria ni ahutu no kuona mu Kenya generally ihinda riri mihuko ni mitingiaru muno ndenda twambe turore kuria kundu gugwitwo ni ndona uria kurathi na mbere kuria mbunge twina andu amarite raini nja twina andu makire thiini maragithie na mbere
na no drona na kuu thĩinĩ ingĩkũririkania na ona kuu thĩinĩ no kuona arĩa nao makĩngandĩte mwĩrĩ torĩa ngũkwĩraga no nginyagia ngũbia ciao no nginyagia ikorwo cikarĩte in a certain way, no nginyagia akorwo arorete thĩ to symbolize mourning. Angĩkorwo nĩ mũcinge naguo mũtũrĩre wa mũcingo ũcio ũroragio thĩ na tarua ngwĩcia nĩ rũhiũ ena ruo, koguo akaruta rũhiũ akaroria thĩ, mũtheco wa rũhiũ rũu ũrokarorio thĩ, symbolizaga a fallen general, that there is a fallen general ũrĩkĩtie gũkua. Koguo ngũbia ciao no nginya cikorwo cikinyĩte handũ hana na acoka akarora thĩ in a symbolize mourning, na acoka agagĩkĩra the black band. Reke twambe tuonange ũrĩa kũhana kũu thĩinĩ.
na no andu maragithii na mbere kuria gukorwo makiona mwiri gwa kahinda gaka angi magikingiraga kuri aria turaria nao aria meku matwa ni kaundu kanarua muno laini ni irathithiete narua kuingira kuria no gwicekwo gukirorwo ugathie uhitukite koguo ungikorwo wi mieneyo aikorwo wi town aikorwo wi Nairobi hitukira ho uthie ukirute respects yaku cia mwisho kuri mzee Mwai Kibaki, the late president. Nigukorwo kwi muthenya wa muthi, muthenya wa rucio na muthenya wa Wednesday kuria andu makorwo magithie gukiona mwiri na kumanagia na hau na githungu wiragwo laying state ni kuma rucini thaa 2 all the way ginya thaa 11 cia hwaini. Kumanagia na hau Wednesday, Thursday gutigakorwo mwiri ndugakorwo ukiviewwo andu makorwo magithi na mbere riu na gwicakaya na vendera ikiri half mast. Thursday niguo ukihariria state no akona state recoil mass ire gakorwo Nyayo Stadium. Neo nayo ni iraki expect gukorwo ina andu aigi muno presidents, sitting presidents ama bururi mage, former presidents ama bururi mage ni mara expect gukorwo magikinyia guthini wa bururi u. Koguo Thursday ni gukimahe kanya aria maroka moke na maundu macio mage makorwo makigira. Friday ni wakorwo kwi kindu gigwitwo national holiday niguo gwikorwo kwina state recoil mass kana state burial area gakorwo riu ikuria Nyayo Stadium. Kumanagia na hau muthenya wa Saturday mwiri naguo ugicoke ugitwarwo kuria gugwitwo uthaya ni undu wa gukihurukia mutigaire Mwai Kibaki. Oguo niguo mitaratara ihana gwa kahinda gaka o bururi ugithia na mbere na gucakaya mzee Mwai Kibaki, the late president. Na to kikigirira thiini ginya wa reforms iria muthuri akoretwe nacio ni twakorwo tukienderia maundu megie ginya matatu sector, na maundu maria mangi no he undu umwe andu aingi mataroraga undu gwitwo insurance riria hotire kumirehe akimikurukia ginya policies cia insurance to 15%. Na hote mundu wothe utahotaga ginya kuyoera insurance agikorwo ati mundu wothe ni akwota kuyoera ka insurance gake na family yake na muno andu aria makoragwo me affected na no ho ginya NHIF na irioka itwike haha NHIF no ginyagia eigireho. Inyuĩ mwe kuria gwa thirikari sector maundu maya mamucenjeirie muturire atia? Kibaki nyamwirarire policies ari down cia vision 2030 ni higira rumireirwo na to ni numirire ona ni giakivo before 2030 tondu okone maundu ma technology ni ukumenya Kwanza City ni uwokire na policies ya kwaje kure Kwanza City ni uhoro wake ni uhoro wa internet. Na thirikari ya Jubilee ni thiete na niramire mutaratara ucio uria kindu giothe kiaritwo down ni Kibaki kiniko matindikite to achieve okoni horo infrastructures. Taru Kibaki thini wa central akite 45 kilometers cia barabara ni ukuna thirikari ya Jubilee rokire iraka more than 2000 kilometers. Kuguo maundu ma infrastructures maria areire down no marathi na mbere na gwikathe na gwikirirwo emphasis ni thirikari ya Jubilee. Undu uria urahotomia maundu macio ni kindu kimwe gitagwo corruption, na niyo corruption iria irakireho miaka 5 ya mbere ya thirikari ya Jubilee na niyo igituika kihingo ya ukinyiria vision 2030. Nuri yakuragire na handshake na turaciria tondu bibia ni kurehero tondu rokite kuheana time iria andu aya mathi kubora bururi miaka iria ugutwarwo igotini miaka 2 niyo marafinga muno no handu hau tungiruga ngero yo
ya kunina corruption vision ile ya Kibaki ya 2030 tukumikinya mbere yo to taru ngithie kuruta kuda kirugama gwitagwo Kabete uhoro wa macukuru gwaka bia ni ciarukititwo cia macukuru no angikorwo handu hawe karira thinya kuraka ngiti ya milioni 3 twarega kuhura na corruption vision 2030 nigekate yuko handu hanene muno ukinyira kuoguo bibia yareho vision 2030 tukumikinya mbere ya nginya 2030 nini ndi na mano horo cio to structure cia Kibaki yareire down na tumucokerie ngatho muno tondu koro mundu niongagirwo miaka ya gwathana ni igiari mwa kuga ongerwo onoko ni miaka 5 tondu ko niongerwo miaka 5 nima hau tuli kate tugire hanene muno no ni njui thirikari ya Jubilee na Azimio tugeregero vision 2030 tukumakinya mbere to weke turumireire Kibaki makinya ma Kibaki ni muturumireire no kiria kiratuhinga niki ni corruption to ni na corruption vision 2030 no amya technology ku technology Jubilee thirikari ya Jubilee ni igite ni kuhcia na laptop na ni njui horo cio tugukinyandiria tenda muno tweherere ciama na turingira gwe ciama tugukana no tukiaria no nginya twari horo tukameshoni tondu riri twari horo wa policy nima tondu kiama kina policy ya gukinyia vision 2030 tondu Kibaki ni gwicira mundu ucio obetwo genius maundu maria mothe maguthondeka bururi ni tari namo in his own mind ona ndiu niki arathire kuhuruka atetetwo doctor ona okoni horaria enda kumissify the presidency na ni arahotire wikate kumissify the presidency tondu muthuri ucio gwiciria arakoma agiciria angithondeka bururi na ona hari andu questionaga about ability ya mundu wa kuma gitaru ya central uthondeka bururi ni othe ni metikirire bururi ni wathondekirwo hindi ya Kibaki na bururi ni wathondekwo ona hindi ino tigani uhoro wa corruption tondu corruption is difficult to fight with ona Kibaki one mugi ugu arari mugi we mwene tondu ni endaga muno kuhura na corruption iria yari thirikari-ini tondu corruption ni ithukitie bururi muthoni corruption augire ati in my government there will be zero tolerance ya corruption ni ali ukira muthenya umwe tuigwe nyingi auga nimewachisha kazi agithoma orothe andu ari othe achisha kazi corruption na muruira wake wa ukumania ukiwirora kejuge most notably re neta kuga hihi ri andu netwonire andu magitiga wira na probably tigotigithio research kuri matigithirio na kuri matigire na no kwa gutiga ku ri ne out of the push in the background kuri andu matondu andu aya no arata na riu no ukigwe hena hinya muno gukigirira hihi one of your friends no ndirikanaga muthenya umwe tu university tukerie twikora the purge on the judiciary oro no uririkane ndio guciria Kiraito Murungi niwe wari justice minister if I'm not very wrong no ni kwari na purge judiciary na uhorosho ugesuka judiciary muno and a lot of it was about corruption although ni kwari na fall cry of course andu makiuga hii tife ya kanaki but uduria hii ngenda kugania atiriri tari wanengera muruta mishuki ministry ni amunengeraga na akamunengera fiyo you run with it you may implement todo kuria andu hihi manengeraga mundu ministry but you have to keep referring urenda guthio no muhaka ningi wambe ucoke urie tiriri gwiko ni wega and you know hihi mota president ni mundu busy muno dagihota gukorwo in the know of every nitty-gritty that is happening they know the various sectors koguo no muhaka twethe onake mundu ngikorwo wina grace ya kunewira na kutigire wira ucio na gutrust tondu I'm imagining ni ekite vetting
na kuona capabilities ciaku, your competence and your judgment, so that wanegerwo ministry tondå kå rigana noguo tuonire Michuki atwarithia ministry igä ithatu iria anegeragwo nä kuonania atä nä må ndå kiongozi ucio nä arä na trust nake no nawe nä å ra implement decisions icio ukimenyaga atä ndikuga ũũ then mutongoria wakwa oke ani contradict tondå gå tirä kä ndå gä thoni ta kä ndå ta kä u atä å thiä na mbere na reforms iria we å reciria nä igå cio cigå sector and then munene waku ago contradict mundu ni iguaga aunika maguru fiu na moko na nginyo kale munigo ni wira no ungirora based on the performance ya mawaziri make no wone mundu hihi wanegerete andu mandate na kama negera in totality na ona casualties iria cigukorwo ho it doesn't matter kana mundu ni wa tribe yakwa it doesn't matter kana andu aria mara affectwo ni andu gutu to twanona kundu it is genuine reform no todo atianga andu aria mara affectwo ni andu akwanyu you know ukona mundu ni develop cold feet nduri na commitment ginya kwi reforms icio so Kibaki no tuge ni mundu wari wa mwanya muno na no turute maundu maingi muno kurigana na steps icio atikire ngoda gucoka hari ha vision 2030 development ya vision 2030 the way I look at it ni atigire capacity nyingi muno intra government to the process ya ko develop the document ne ya involved andu othe you know in all the sectors cia thirikari through workshops. I remember I was in the civil society na twari na mishemanio mingi muno in the education sector debating about the vision 2030 you know process here ori eka inspire andu angi nega tiga capacity thini wa ministries icio na mundu it was like a rallying point ya ate this is the direction area sector no take na on our reforms icio the city na bere thini wa education sector and especially even reforming the curriculum issue sure the informed by vision 2030 toturuga as part of the social pillar ya vision 2030 githomo ni gifati gukorwo gigitake a very central role thini wa maundu mothe tutinge develop tutuike a manufacturing country angikorwo tutira produce andu mena knowledge ya STEM science and technology tutingihota gutwarithia na mbere koguo no muhaka twambe to reform curriculum ito nigetha andu aria tugucana out makorwo ni andu mena competences icio na ni andu mangichangamkia uhoro ucio wa gutuika teo ni manufacturers na tukiuga uhoro wa manufacturing tutirauga ati uhoro wa manuchandaria asha tureci uhoro wa andu aria uguthina guku mutindwa ukore mundu athondekete giti kia magegania urigo giti kiagite gukorwo ki exhibition Dubai niki you know maundu ta macio guo na nikio rona riu tuthiete you know in the education sector tukauga uhoro wa competency based curriculum tukauga uhoro wa pathways nigetha o mwana aigue appreciated nigetha na mwana aheo chance in the education sector cia ku develop competencies ciake ciothe iria angikorwo nacio to ni witikania na ni njenga umuthi ciana iria nyingi muno cia verdict ya D kana E ciana icio ciena maundu maingi muno tutanageria no ikigeranio twakunengera paper ya chemistry waikara nayo 2 hours wandike maundu maria ma chemistry uwi ni maundu maingi muno uwi no hote gutengera we mucori no tutina kugeria tutina kuhe opportunity ya kwira examine atiriri ni no nemwo ni haria pipette na burette no cineme no de maundu maingi muno joy I wish no mu ni appreciate thini wa fields icio ingi ciothe nigetha mutige kuhe verdict gutura nguite the whole of my life atengigira handu githiko no kumurango office what was wari nake ndari na D you know iyo ni tumaga mwana acoke thi muno makiria maundu macio mothe ri all of them maumite haria vision 2030 ati turenda guthie ku tuhana ta bururi ku turenda guthie tuhana ta bururi ri gutingithio ni mundu mwe no muhaka education sector ambiririe guthie ku ni undu wa guthondeka ciana ciiredi gutwara bururi ku mwana ucio athie in the health sector ni akuhota gu perform na understanding ya you know what to do there and so on and so forth kuguo ri Kibaki we mwenyewe he was an economist but see how ahotire ku breathe vision yake igikorwo documented because for me vision 2030 is a documentation ya aspirations document yo ri ndigukua tondu Kibaki ni akua that document is there nigetha tuture turifaga
nigetha by the time we get to somewhere about 2025 I'm imagining to review tuuria tiriri tweha this is where we wanted to go by 2030 we are 5 years away niki tutakinyite hau haria tubati gukorwo tukinyite challenges citu cikoretwo ciiriku kana how do we improve tondu no ukorwo hi by that time to develop a vision 2030 ri he maundu he other dynamics that had not come tutiokete in fact ona twe kou hinde yo twandikaga vision 2030 we were not where we are technologically right now koguo tha ici no tukorwo hihi ri if we review that vision 2030 at 2025 ni tukuhota riu ginya kuhe better projections ni tukuhota ginya kuhe bururi a wider picture to tugaga atiriri ro set goal ri nduga set ka goal ukuhota tu kwagarara set goal ukuhota gucoka ginya na thutha rutie diti ndaihu biu nigetha uke wike atia uke urugite so I would say that Kibaki ne utire wira munene muno wa ku ensure maundu maria eciragiria bururi uyu ni matuikire documented na nimo macio tureta his aspirations through vision 2030 koguo ri ndanorira it's a very unique quality ya mutongoria tondu andu aingi maragia maundu na kanua but you see him he was systemic he believed in systems believed in systems na gukiria ti ati tondu nituonaga unfortunately tukirifa to the late Moi kinya na guku nigugaga na hii barabara itatengenezwa no ti gwiciria aikarite the eciria tiriri the economic viability ya guthondeka barabara no twamithondeka ri is it opening some other places twathekaga tukuga atiriri ungithina na guku muguti uri so to say that ng'ombe cie bara andu marahurira mboco barabara-ini ya rami ni tondu riri ni tondu wa gwika maundu gutari na that thoughtfulness yate what is the economic impact ya barabara ino tari uri nona bypass ici ciakitwo they have opened up some places in a way that ogeriwo netia people's lands have increased in value mabiashara ni mokete na guko so I think uhoro wa Kibaki ono wa the standard gauge railway ni maundu meciritio in the vision 2030 and for me I would want to really celebrate uhoro wa ati ni ahotire ku document meciria make ati ona komete hau the president has left for us maundu maria we mwenyewe eciragia in his depth of economics because he's an economist a decorated one for that matter ni ahota gukorwo atu documentera maundu maria angiciria bururi wa uigana oguo uigana ta hindi yo rikorwo no tuthiu ri I even wish korwo ri kurigana watu wa improve after 10 years ri I wish andu ni maikarite thi nake or other people kuyuria tiriri a vision 2030 no what has changed kana ni atia tungihota ku improve this vision that we were thinking about na no ariega muno tondu undu umwe ati akihingura bara yothe rahingurwo eraro bara ino ri etwo upset ikuhingura kundu guku ate niki giki giukorwo ki haha kwagerwo muno gugwika atia na he undu umwe kire nyingi wa go strengthen the cooperatives ati niguo siringi yothe hote ku mundu wothe murimi all the cooperatives agiciikira hinya na to guciikira hinya tu na kiugo ni guciikira hinya nginya na mandiko maria mandikitwo niguo murimi wothe na mundu wothe kwenda kugia mbeca imukinyire gwiciria tukugwetete horo cio especially horo wa cooperatives ungirora a Kenya aingi tuli tumigunda tunini na tuli kuria rural areas na kindu kimwe kingitukiria ta bururi ni tungiciria murimi uria wa macani uri na macani nuthu eka kuria gwitu tetu murimi uria wina kahwa itina 500 wina ka plot kanini gake ka nuthu eka emwe ararima uria mundu ucio tungimutua mundu more productive kana mundu ukuhota go produce akora ni kahwa gake kwa uingi na quality ire iguru na hau ni horo wa cooperatives ukagira na ni heanire example ya burita wa Taiwan no thome history yao to no mahana ore tuhana andu aingi tumigunda tunini na mutiri hingo ngira andu njigwa andu makiuga atiriri hi twagi gucokaniria andu aitu ti matauni-ini tutige migunda mine uhoro ucio ndungihotekeka uguo no makatuyuria atiri andu aitu mari tumigunda tutu tunini ri ungituma mundu wa kahwa atia akora gitina kimwe gya kahwa kiraumaga kilo 5 ri no hote go produce maximum ya kilo 30
kilo 40 harĩ gĩtina kĩmwe gĩake gĩa kahũa na hau niho cooperatives ciũkagĩra na cooperatives ciũkaga nĩgetha itũteithĩrĩrie wa mbere tũgĩe na ready market for our produce njiguaga bũrũri wa China njenga na kana kaũndũ thomete rĩ indo ici muonaga tũtoi na tũnyamũ tũtũ tũthondekagwo tũmũraga twa China twandĩkĩtwo made in China tũnyamũ tũingĩ rĩ tũthondekagĩrwo atĩ factory kinene kiratoga ndogo tuthondekagirwo kwa andũ mĩciĩ thutha wa nyũmba nĩcio ciĩtagwo cottage industries mũndũ wĩna kamacini gake kanini ka plastic blower okagira hau kiroko akahiũhia plastic yake ena tũmũri twake twa gũthondeka tũtoi turumbeta tuchebechebe twaruna tũgũraga ino matuka-inĩ athondeka tũnyamũ tũu rĩ tũkinyaga Kenya atĩa tũkinyaga Kenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ndena uwezo wa tũnyamũ tũu twathondekire twake 50 gũtũ export harĩ ngari ya cooperative iũkaga ikiunganagia twakwa 30 twarĩa 50 twarĩa 100 tũnyamũ tũu tũgaturanĩrwo tugakinya handu tukaiyũra meri tukarehwo Africa mukonaga irio ciandĩkĩtwo made in China na noguo tweciragia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa noguo twagĩgũkorwo tũgĩciria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo macani noguo twagĩgũkorwo tũgĩciria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo beniko na noguo twagĩgũkorwo tũkĩbanga youth itũ maũndũ-inĩ maya tũraria ũhoro megiĩ the new economy the digital economy ũrĩa atĩ kaũndũ gakwa karĩa ndĩreka kanini nawe karĩa ũreka kanini tondũ tũu tũrĩnyitanagia atĩa hwaĩ-inĩ tũgatuĩka kĩũndũ kĩmwe kĩnene for example ũngĩrora korona kaũndũ kamwe ratũthomithirie rĩ nĩ atĩ mũndũ arutire wĩra o kũrĩa arĩ ũrĩ mũciĩ niĩ ndĩ Gĩthumo ũrĩ Mombasa no tũrute wĩra na twĩke atĩa na tũhote kũrĩkia project ĩmwe tũngĩhota kũnyitania youth aitũ atĩa nĩgetha tũkahota kinya kuoya project nene for example maũndũ ta megiĩ IT rĩ no ũheo project nĩ Microsoft ya gũthondeka kĩndũ no ndũngĩhota gũthondeka rĩngĩ wĩ wika hera metagwo outsourced IT expert tũngĩhota kũnyita mwanake atĩ ũrĩ Mombatha na mwanake ũrĩ Nyĩrĩ na mwanake ũrĩ Nairobi atĩ no mũhote kũruta wĩra project ĩmwe na mũhote kũdeliver kĩndũ kĩngĩendeka na kĩngĩhota gwĩka atĩa kũmarehera mbeca ũguo Kibaki nĩ atũthomithirie na gũkĩria cooperatives na no gũcoka ũhoro wa KCC ĩrĩa yakuĩte yarĩ example njega mũno atĩ andũ ningĩ mangĩ wacokanĩrĩrio through cooperatives no tũhote gwĩka atĩa no tũhote gũkĩria economy na economy itũ tondũ nĩ ya small holder farmers and businesses tiga tũmenyirwo tũkũmanyitithania kuga mũndũ ũcio ũrĩ kũrĩa Nyĩrĩ atĩ angethĩre kahũa gake eke atĩa agagakinya kũgĩa mbeca ti possible no tũngĩmarehe hamwe na thirikari nayo yũke ĩmateithĩrĩrie nĩ tũkwata kuona atĩ mũrĩmi ũcio kahũa gake karagũragwo ciringi 70 nĩ kagũrwo kinya ciringi 200 ciringi 300 he ũndũ ũmwe nyingĩ acokire akĩrora mũno nĩ ũndũ gwĩtwo food sustainability thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na food security thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ njũĩ nĩ wahutĩrĩria hau ha nginya cooperatives ici bata wacio kĩrĩa gĩatũmaga aciĩcirie ũhoro wacio mũno na akarehe ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo food security atĩ thiĩ mwanjĩrĩria Galana Kulalu thiĩ mwanjĩrĩria mĩgũnda ĩno ĩngĩ thiĩ mwanjĩrĩria gũkũ kũngĩ thiĩ mũrore ũrĩa ũhoro ũgwĩka atĩa atĩ mbembe cigatuĩka nĩ gũthũka rĩ nĩ ugĩte ũũ nĩguo tũrĩgũraga mbembe citũ food security tũgwĩka atĩa tũthome kuma models ĩno yake o ĩmwe yayo ĩrĩa thĩinĩ nginya wa vision 2030 ĩyo ya food security thĩinĩ wa bũrũri ũyũ vision yake ya food security yarĩ kĩndũ wonderful ta rĩu tũngĩrora arĩmi aingĩ a horticulture he matũra mamwe mathiaga kũmatha indo ciao ũtukũ mũno ta thaa 9 cia ũtukũ nĩgetha atĩ macitware thoko itanathũka nĩ ũkĩte na mĩtaratara ya kũhave coolers gũthondeka coolers atĩ wathi wa matha indo ciaku nĩ ũgũcitwara factory icio cia coolers na nĩ kũrĩ ma factory mena gũkũ Daramea ũngĩthiĩ na kũu Daramea nĩ ũkuona ũguo no nĩ kwagĩrĩire andũ a kũrũmĩrĩra mũtaratara ũcio atĩ arĩmi acio a horticulture mathondekerwo coolers nĩgetha matikendagie indo ciao na bei ya thĩ nĩguo itigĩra itigekate itikahoe
nĩ acokete agoka na ũhoro ũcio wa kũrĩma mĩgũnda ya through irrigations tondũ ta thĩinĩ wa county ta Kitui no ĩhote kũhũnia bũrũri ũyũ hamwe cina Machakos kũngĩtwo kĩndũ gĩtagwo irrigations no nĩyo mĩtaratara yarĩho na nĩyo thirikari ya devolution yoka nĩyo county governor amwe marathiĩ na mbere nayo koguo tũngĩrũmĩrĩra na twage corruption nĩndĩramenya bũrũri ũyũ ndũngĩaga irio food security nĩ ũkorwo guaranteed no nĩ ũndũ wa corruptions maũndũ ta macio nĩ matiganĩirio ũhoro wa ũkũgwetaga ĩtagwo garana na gũkũ kwarũkĩtĩtwo mĩgũnda yake ya kũrĩma mbembe kũrĩma indo cia cereals na cereals nĩ ũkiuĩ nĩ cereals no ihote preserve for very many years bũrũri ũyũ harĩa tũkinyĩte ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩimport irio atorato tondũ climate is very suitable hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ maĩ nĩ ũkĩte na mĩbango ya gũthondeka madam na nĩ mona thirikari no ĩthiĩte na mbere na gwaka dams nĩ gwakĩtwo dam mĩena mĩingĩ mũno na damu icio nĩ ciagĩrĩirwo kũhota gwĩka atĩa gũtũkũrĩria irio ũndũ tũtingĩhota tũtiagĩrĩirwo nĩ import irio atorato no nĩ wakĩigua nĩ ũndũ wa corruption gũkĩrĩ damu kũndũ ciagĩrĩirwo nĩ gwakwo na itiakĩrwo nĩ ũndũ wa corruption koguo tũngĩ-eliminate corruption o ũrĩa ngugaga mĩbango ĩrĩa Kibaki arĩ nayo ĩngĩrũmĩrĩrwo bũrũri ũyũ nĩ ũgũkorwo ona wahota gwĩkwo almost first world countries tondũ twĩna andũ athomu na andũ mathomire tekinoronjĩ nĩ yokire koguo hatirĩ kĩndũ tũraranga tene twakĩrakaga andũ athomu agũtwarithia maũndũ na mbere but now we have experts wathi kwa economics we have enough economics wathi kwa accountant we have every sector atĩ mabũrũri andũ maimaga Kenya nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra ti kwaga ũhoro ũcio wa expert andũ nĩ athomu Kenya people are highly educated koguo nĩ possible gũkũria economy ya bũrũri ũyũ using the resources we have in the country twĩna andũ very highly educated okorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo ũguo kĩrathondekwo kwanja gĩthomo gĩa CBC na nĩ ngũhũnga mũkono mũthonia gĩthomo mũndũ ũcio ũreciririe ũhoro wa kũrehe gĩthomo kũu ngwĩciria arĩ na idea ya ũrĩa Kibaki endaga tondũ ĩrakua andũ othe contribute to the growth of the economy to andũ arĩa mahĩtũkaga igerio acio twĩna bata nao nginya andũ arĩa gũtuĩkaga nĩo ona marakĩnyita mũtĩng'oe andũ acio nĩ very productive in other area na koguo bũrũri ũyũ tũngĩnyitana together twĩna ũhoti wa make sure nĩ tũtinaga irio we are exporters of food rather than ex-importers. Ngwĩrĩria atĩrĩrĩ Njenga atĩ hĩndĩ ĩrĩa the first president wa bũrũri wa Kenya oyaga kĩrĩa uongozi rĩ augire nĩ kwarĩ na thũ ithatũ twarĩ nacio kwa kahinda gaka kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ gũcenjania maracenjania guard post andũ acio maikarĩte hau no ngĩgia macenjanie rĩu nĩ guard post nĩ cigũkorwo cigĩcenjanio no ũcio akanengererio ũrĩa ũngĩ akamũhingũrĩra akamũhingũrĩra macenjanagia guard post okay within about an hour 45 minutes to an hour mathi macenjanĩtie haya macoka acio makehera nĩ ũkũrikana harĩa ngũkwĩrĩte no nginyagia hiũ ciao cikorwo ciĩ nja ya sheath ahinge acoke ainamie rũhiũ rũu no nginyagia ainamie rũhiũ rũu arororie thĩ harĩa gatip ya rũhiũ rũu no nginyagia rũrorio thĩ na no nginyagia rũkorwo rũrutĩtwo nja
ya njora ithe njorere nä inamia rũhiũ acoke kuma hau nĩ ũndũ wa kuonania atĩ eihoru-inĩ na nĩ kũmone Ramon egũcoka arore thĩ nona acoke arore thĩ nona guo arora thĩ acoke arore thĩ ĩyo nĩ kũmaanisha rĩu nĩ kũmaanisha nĩ kũmon Maramon nĩ gũcakaya maracakaya general ũcio ũkomete hau koguo rũhiũ no nginyagia rũkorwo rũrutĩtwo njora-inĩ na rũhiũ rũu no nginyagia rũturumithio thĩ rũhiũ rũu no nginyagia rũturumithio thĩ in a symbol ya kuonania atĩ there is a fallen general ũyũ komete haha is a fallen general na hatingĩkorwo mũndũ ngwa rank ĩngĩtiga rank ya Kano ũrĩa ũgũkorwo nĩwe ũnyitĩrĩire handũ hau no mamwe ma maũndũ marĩa andũ makĩagĩrwo nĩ gũthiĩ o tũgĩthomaga o ũguo mamwe rĩngĩ monekaga me manini no ahota no ndĩigua andũ makĩnjũria nĩkĩ kĩratũma mũtongoria wa bũrũri nĩkĩ kĩratũma mzee Mwai Kibaki mathiko make megũtake wiki ĩmwe nĩguo acoke athikwo na a sitting president matekaga wiki igĩrĩ ũguo nĩguo protocol ĩkoragwo ĩhana. He's a fallen general, yes, no as a fallen general mathiko make state funeral yake agirwo nĩ kũbangwo in a week agirwo kũmonwo for 1 week and then taru korwo ahurũka arĩ ogĩtĩ-inĩ tũngĩamũmon for 2 weeks wiki igĩrĩ nĩcio tũngĩamũmon nacio nĩguo kĩhana twĩkĩrĩkĩrĩria mũno kuga ngugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa the founding president Kenyatta oyaga uongozi augire twarĩ na mĩrimũ ĩtatũ 3 things poverty disease na ignorance okay mĩrimũ na ũrimũ rĩu ĩyo nĩyo analysis ĩrĩa yekĩtwo na koguo maũndũ marĩa we ekaga marĩ nĩ kũrũa na maũndũ macio matatũ Moi nĩ agĩcokire agĩũka akĩoya no by the time oyaga gũtiakoretwo na ihinda rĩa climate setting and so on tondũ ũrĩa oire uongozi no by the time Kibaki aroka kuoya kuma kwĩ Moi rĩu ithuĩ tũtiendaga mũtongoria atwĩre that maya nĩmo mathĩna maitũ ithuĩ enyewe nĩ tweyoneire mathĩna macio na mathĩna mangĩ makeyongerera nĩ meyongereire hau thĩinĩ hihi nĩ twahũrĩte hatua cigana ũna thĩinĩ wa gĩthomo koguo ignorance hihi kana ũrimũ ndwarĩ na nĩkĩo tũrauga he maũndũ maigana ũna Kibaki ekire na nĩ ta gũ set climate ĩyo na kũriũkia ũhoro ũcio wa kuga atĩ ithu arĩa tũthomete no mũhaka tũrutĩre andũ aitũ wĩra tondũ thirikari can only work through systems tondũ hĩndĩ ya Moi gũtiarĩ ũhoro wa systems kwarĩ ũhoro wa nĩ mũndũ fulani nĩ wonyitĩrĩire maũndũ ona twanona maita maingĩ mũno hĩndĩ ĩyo atĩ nĩ mũnene wa bũrũri nĩ auma twathonagĩrwo list ya hakuhĩ andũ othe a thirikari arĩa maumaho nĩ mathiĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ gũtarĩ wĩra no nĩ hĩndĩ ĩyo mwĩciria andũ matiamenyete ũhoro wa systems mũno no rĩu nĩ kuona tuonaga ta hihi mũndũ ũcio fulani president nĩwe bũrũri koguo we nĩ auma ongania andũ arĩa othe twathomagĩrwo list-inĩ TV-inĩ arĩa mathiĩ na ũkona thirikari yothe nĩ yathiĩ ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ amatigwo makĩruta wĩra ũhoro ũcio nĩ tũronire Kibaki oka na hũrana naguo na ndigwĩciria hĩndĩ ya Kibaki tradition ĩyo ya kuga kwĩna list ya andũ 10 mamuma thutha athiĩ mũrĩmo nĩ tradition ĩyo yokire ĩhĩtũkĩte na thaa ici rĩ the president ũrĩa wĩho akĩoya thirikari rĩ ona hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ na maũndũ maingĩ mũno twendaga twĩkĩrwo in fact the only problem yarĩ ũhoro wa tribalism nĩ ũndũ wa maũndũ ma post election violence koguo thĩna witũ mũno nĩ warĩ kwa cohesion mũno makĩria tondũ nĩ tuona Kibaki nĩoka nĩ ariũkia economy andũ no mahote kwĩĩkĩra biacara andũ nĩ moĩ what they want from their government andũ nĩ moĩ ũhoro wa turenda government ĩgũtũcetera the climate niĩ ndĩ mũndũ wa biacara ngahota gwĩka maũndũ makwa tũkarĩha magoti maitũ magatwĩkĩrwo by the time Uhuru was coming in macio maũndũ nĩ twamoĩ asante sorry leo tũrĩkie nĩkĩo raigua inegene rĩ na haha thutha kũrĩa andũ makĩingĩra moe shift ĩyo ĩngĩ ũkiuga kwa heri Poland ũkiuga kwa heri na rĩu mũno wa ndeto
o rĩngĩ kuga mũthuri ũyũ nĩ araturutire what is possible na ithuĩ ta atongoria reke twake mũthingi-inĩ ũyũ aratũceteire na o rĩngĩ njokerie eroreri aitũ ngatho na makĩria andũ a kũrĩa gwitũ Tetu nĩ tondũ wa wĩra mwega mararutire mahoya mao nĩ macoku na ũnjĩtĩkĩrie congratulate mwanake ũmwe tu wĩtagwo Stephen Mwangi ũrarĩ kũrĩa Mang'u High School na areka wega mũno kĩambĩ gĩkĩ kĩraumire. Thank you. Asante. Muthoni ukiwa kwa heri. No kuga atĩ twana tatongoria kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũkwĩruta na Mwai Kibaki Ngai atũteithie tu gũtungatĩra andũ na ũigĩrĩrĩki toguo Kibaki aratungatĩrire andũ na ũigĩrĩrĩki. Asante. Muthiti mwega. Gĩcokerie ngatho ngarana nĩ ũndũ wa kũnjĩka gĩikaro gĩkĩ na njĩre ikaria Kabete ndĩrambire nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Mwai Kibaki na maũndũ marĩa tũrutĩte na kuga ati hatirĩ ũndũ impossible o tũrĩa ndĩmeraga ndĩrambire kũrũgamia timu yakwa ya campaign for some few days no gwĩciria twakĩmũmũri thikũ cigana ũna nĩtũgũcokerera na ndĩrakĩmere ndĩraheirwo tigiti wa Jubilee kũrĩũkia tigiti wa Jubilee mwena ũcio wa Kabete na nĩtũkũingĩra in the field nĩgetha tũmarie maũndũ marĩa mothe ndĩmereire andũ a Kaiba andũ a Mwimuto andũ a Thĩru andũ acio othe maũndũ marĩa mothe nĩmereire gwaka macukuru maũndũ macio nĩmegũthiĩ na mbere na nĩtũkũmakora tũmaiguithĩra tũgwĩka. Asante. Asante. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno ngamucokeria ngatho mũno tutioyaga lightly atĩ nĩtũmwetire muoka tũikara na inyuĩ haha kuma thaa 3 nginya thaa 7 kauti kaũndũ gakuoyo na itherũ. Asanteni sana tumwatiga maũndũ manyu mukorwo mwena ithuĩ haha. Asanteni sana. Ngai wa muoyo mũrathime mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na gwĩcakaya mũthuri ti mzee Mwai Kibaki Richard President na rĩu nĩ akĩrĩkĩtie gũkĩhurũka twakiuga inyuothe harĩa hothe mũratwĩrorera mũthiĩ na mbere Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkĩmũhe hinya na to family tu ya mzee Mwai Kibaki nĩ bururi we wothe na kuri inyuothe ona inyu mutigitwo ni endwa anyu tukamhoera ati Ngai wa muoyo angĩromuhe hinya turikirie hau mutindie thayo mongirore magokumia na ke Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha tuguthie na mbere na gukumurehera o coverage yo uria kurahanika kuria mbunge ni njui Njoroge ne ukorwo agiturehera mohoro kaida gatari kunene tukorwo tukiaraniria kana agitwira ni ati akurathie na mbere thĩinĩ wa bururi na thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte nĩ njũĩ no arĩ tũtwara nginya kũrĩa ũthaya na kuo ũthaya atwĩre nĩ atĩa kũhana na meharĩrĩria marathiĩ na mbere atĩa tũcemanie hwaĩ-inĩ niĩ nawe na professor thĩinĩ wa tabarĩra ya kera ceceni ya Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe ũtindie thaya.
mwega jitagwo Paul Waiganjo guku ne Juja Farm athi kana Royal East kuria Brico Homes Limited tukureheire project njeru muno etagwo Blue Sky Phase 12 broti shire na ready title date thogora ne ngiri 485 na deposit ne ngiri 100 balance ulihe na mieri 6 na wariha 50% no wajia gwaka tondu mae na thitima mathukuru thibitari ire o mugundaini ona